ũteti na ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria maũndũ makĩgemainie na ũteti wa agenda 10 kiumia gĩthiru nĩ kwarugũririo riboti ĩrĩa yakĩheanire maũndũ matiganĩte na thirikari ĩkĩgeria kũrora maũndũ haha na harĩa na gũkiuga ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩka wega thĩinĩ wa maũndũ magĩtiganĩte no ningĩ gũkĩrĩ ona kĩũria kĩrĩa yumĩria rĩrĩa mbeũ njĩthĩ mathire barabara-inĩ mwaka wa 2024 na 2025 magĩtetia thirikari nĩ kwarĩ na mabataro marĩa mabatiĩ nĩ gũkorwo magĩthingatwo namo kana makĩrorwo hihi maũndũ macio nĩ maroretwo na maroretwo nginyagia ha na kana mbeũ njĩthĩ nĩ maiganĩrĩte no tũtigũkorwo tũkĩaria na mbeũ njĩthĩ mareika no tũgũkorwo tũkĩaria na atongoria ona arĩa makĩhetũkĩte gĩkĩro kĩu kĩa mbeũ njĩthĩ nĩguo nao matũhe woni wao ritho-inĩ rĩao o ene na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩ na ndereti oro haha thĩinĩ wa mĩtambo ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri. Hatirĩ ũndũ ta nganja na maya nĩmo maũndũ marĩa marehire hamwe President William Ruto na mũtigaire ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga. Koguo mũndũ gwĩtwo Kimani wa Ngũnjiri nĩ agũkorwo akĩrikĩra mũno thĩinĩ wa ndereti ĩno na ageni ũcio akorwo agĩgũtarĩria na mũno makĩria no tũgũkorwo tũkĩrongoreria mbeũ njĩthĩ na nĩ tũngĩenda mũno gũkuruhania mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ndereti ĩno. Anĩkĩo tũrakũria atĩrĩrĩ ũtukũ wa ũmũthĩ mabataro ma mbeũ njĩthĩ maroretwo atĩa riboti-inĩ ya agenda 10 mabataro ma mbeũ njĩthĩ maroretwo atĩa riboti-inĩ ya agenda 10 no ũkorwo ũgĩtwĩra mawoni maku kana nĩ ũrona ta hihi mabataro ma mbeũ njĩthĩ makuruhanĩtio thĩinĩ wa riboti ĩno kugerera ndũmĩrĩri citũ kũrĩa mwena wa mũingĩ kana nenda-inĩ citũ cia mũingĩ mwena wa Facebook Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, na beorona igishera haure 0791084724 jokere na beo kugerera WhatsApp 0791084724 ukoro gitwira atiriri mabataro ma mbeũ njĩthĩ maroretwo atia riboti-inĩ ya agenda 10 thiĩ na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ mbere ya Kimani arikĩte thĩinĩ wa ndereti ĩno nĩ wega tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa tũkũharĩirie na maya no mamwe ma marĩa ngũkorwo ngĩkũmenyithia mamwe ma marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa baratha. Ngucanio ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa Nairobi Hospital gũthiĩ na mbere gũkũ arũgamĩrĩri atatũ a thibitarĩ ũyũ makĩrekererio na igoti na bodi ya mirioni 5 o ũmwe. Ateti kũrio matige kũingĩria ũteti mũbango-inĩ wa marĩhi ma arĩa makuire na arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano mwaka mũhĩtũku. Na aikari a itũra rĩa Thagĩ-inĩ Tetũ kũraga ekũĩrwo atatũ arĩa makoretwo makĩiya makadamia mao. Gatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni. Na tũkĩrika mohoro-inĩ maitũ mandagĩtarĩ gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Hospital nĩ morĩtie President William Ruto aingĩrĩre na ateithĩrĩrie gũtuithania mathĩna marĩa magũmĩire thibitarĩ ũyũ kwa ihinda. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte nĩ mageretie njĩra ciothe kũrehe metha-inĩ arũgamĩrĩri a bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene arĩa maugĩte mathiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio ya o mwaka ona thengia wa rĩendekithia igoti-inĩ rĩkĩmagiria. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga aya marenda kwĩhanda wabici-inĩ kĩa hinya ihinda-inĩ o rĩmwe mũikarĩri gĩtĩ wa bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ ndagĩtarĩ Job Lukuru na angĩ atatũ mathitangĩirwo kana nĩ mathitangĩirwo igoti-inĩ na mahĩtia ma kwagarara watho wa kũnyabara makambuni na oho kwaga gũtengemania riboti ikonainie na ũhũthĩri wa mbeca kũrĩ mwandĩkithia wa makambuni no marekererio na bodi ya ciringi mirioni 5 o mũndũ na cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 31 mweri ũyũ wa gatatũ. Thigithigi iria igũmĩire ũtongoria bodi-inĩ ya thibitarĩ wa Nairobi Hospital no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria itoria President William Ruto rĩkĩgwetwo maita maigana na ngucanio-inĩ ĩno no thengia woguo gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ thibitarĩ-inĩ ũyũ kĩrenda President aingĩrĩre na tuithanie ndũgamano ĩno. These or interest groups had sought assistance to the courts and we have several cases in courts which have been there for over 1 year or more, and these
two have not resulted in any resolution of the crisis that we are facing. Madagitari aya ni makomithitie utongoria wa bodi thibitari-ini uyu aria maugite mathiete na mbere gutabania thuguri na indo cia kambuni ino hamwe na gutabania micemanio ya o mwaka ona thutha wa igoti kurugamia bodi gutabania maundu maya nginya riria cira uria wi igoti-ini ugatwithanio. Investigations were launched. Various things were discovered. One, various documents had been hidden in various parts of the Secretariat's office. Various documents were also recovered from the incinerator, and those are things that were actually reported to the courts. So based on that treasure trove of documents that were actually discovered, investigations were then subsequently done. These people have been using the hospital to pay for all their legal expenses, and it has become an impossible situation. Now, fortunately, as pointed out, our patron, when he heard about all this, he said, as the patron, to quote him, they're affecting my reputation also. No mataririe mathina ma kimbeca maria maumanite na thigithigici Nairobi Hospital ungithie hathara wa ciringi bilioni 3 mwaka-ini wa 2024 uhuthiri wa mbeca itaramenyekana uria ciahuthikire hamwe na macira kiheri maria monire thibitari uyu ukihuthira ciringi milioni 680 mwaka-ini wa 2024 na magiria ma guthukangia riboti mwanya mwanya. The financial crisis. Audited accounts which have been published of 2024, those are the latest audited accounts that we have indicated that the hospital had suffered a loss exceeding 3 billion, with a deficit of approximately 2 billion in 2024 alone. Okay, it's estimated that the hospital owes suppliers in excess of Kenya shillings 4 billion. Madagitari aya maritie riri muikariritie wa bodi thibitari-ini uyu Dr. Job Lukuru na angĩ atatũ mathitangĩirwo igoti-ini na mahitia ma kwagarara watho wa kunyabara makambuni na oho kwaga gũteng'emania riboti cikonainie na ũhũthĩri wa mbeca kũrĩ mwandĩkithia wa makambuni rĩu makĩrekererio na bodi ya ciringi milioni 5 o mũndũ. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 31 mweri ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu minista wa ũgima wa mwĩrĩ ari mwena wa Mombatha nĩ ateteire mĩtĩ ya thirikari ndeto-inĩ ĩno akiuga matanya ma thirikari nĩ kũhonokia thibitari ũyũ kumana na ũtongoria mũũru ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene. As my colleagues, the ones that I have served with them in politics many years, let us not politicize the health sector. Let us make sure, let us treat the way we treat Kenyatta Hospital, Teaching and Referral Hospital, the way we treat Aga Khan Hospital, the way we treat Nairobi Hospital, is the way we treat Kenyatta National Hospital. I'm the minister in charge of both public, private, and faith-based health facilities. No na gũkĩrĩ ũguo, mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ ekĩrĩire nganja mĩtwe ĩno akĩũria ũrĩa thirikari ĩngĩhota kũhonokia thibitari ũyũ angĩkorwo nĩ ĩremetwo nĩ kũramata honge cia mũingĩ, oho akĩerekeria morũrũ kũrĩ atongoria amwe thirikari-inĩ arĩa augĩte marehithania na raia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja gũtaha indo cia mũingĩ. Wadosi bwana, si mtosheke tu ile mumekula si imetosha tafadhali. Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umejenga biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukijenga biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage. Na rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũyania na ũkinyanĩria wa riboti ya NADCO nĩ ihete mũkana ateti kũingĩrania na marĩhi ma arĩa makorirwo makĩgurario hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Mũkana ũrĩa ũrutĩtwo gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gĩa komishoni ya gũthaitĩra ihoto cia o mũndũ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩria riboti ya NADCO na mendekithia 10 na ũiguano wa kĩama kĩa UDA na ODM. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩria kũrutithio wĩra kwa riboti ya NADCO na ũiguano wa kĩama kĩa ODM na UDA yumana gĩathĩ na komishoni ya gũthaitĩra ihoto cia mũndũ KNHCR kabirũ gakĩrongorerio ũrĩa andũ arĩa magũrĩrĩe mĩrũrũngano-inĩ mekwambĩrĩria kũrĩhwo.
Kamĩtĩ ĩno ĩrauga andũ arĩa mena cira wa wagarari wa ihoto ciao ona kana andũ ao marĩ na thikũ 21 cia kwandĩkithia cira. Kile ambacho tunangojea sasa ni list ya watu ambayo hawakuwa wameripoti pahali popote. Citizens na NGOs na civil society organizations ambao wako na list ya watu ambao walidhulumiwa 2017, 2024, 2025. Tunaomba kwamba mlete hiyo information ili tuweze kuverify, alafu tuwaweke katika list ambayo already tuko nayo, ndio wakati tutakuwa tunasubmit hiyo list, wale tumeverify watakuwa compensated na watakuwa taken into account katika reparations ambayo serikali itakuwa inafanya. Ihinda-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrathagathaga mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka gũtambũra arĩa magurarire, na gatagatĩ kao nĩ maabitha borithi ona mandagĩtarĩ arĩa mekũheana ũira ona ũtaaramu wa ũrikĩru wa nguraro. Tuwezi kusema kwa kweli kama 2 billion itakuwa sufficient ama itakuwa imetoshea kucompensate kila mtu. Wakati tutamaliza kutengeneza hiyo list na tujue ni injuries ya watu wangapi walikufa, watu wangapi walivunjika ama waliumia, na ile quantum ama kiwango ambao tutakuwa tuna propose, hapo ndio tutajua kama 2 billion is enough ama haijatoshea. Na kama haijatoshea, tuta make recommendations ndio government iconsider. Kwa mfano kutakuwepo na madaktari ili kuweza kudhibitisha viwango vya kuumia ambacho mtu alikuwa ameumia, ama wale madaktari ambao wataangalia ripoti za upasuaji wa maiti kadhalika. Kwa hivyo kutakuwepo na kikao cha tume ambayo itakuwa ni jumuishi ya washikadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hakuna mwasiriwa yeyote ambaye ataachwa nje. Nona gũkĩrĩ ũguo ateti nĩ macukĩirwo gũthagathaga ũrĩa mangĩona kanya ga gũthoga mĩhang'o ĩno megune kĩũteti rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩmahe mũkana. Kabla ya miezi 3 ijayo suala la kulipa fidia litakuwa limeanza. Sisi kama kamati pamoja na tume tumeweza kutoa shinikizo haswa kwa wanasiasa kwamba kusikuwepo na mwingiliano katika masuala ya kupeana fidia hii, ili kwamba mwingiliano wa kisiasa usije ukakosesha suala la kutaka kupata haki kwa wale ambao ni waasiriwa, ambao wangepata kwamba swala hili la kuwa waasiriwa liweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Gũkĩrĩ ũguo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩheanĩte mwĩhoko wa gũtigĩrĩra watho wa kũramata mĩrũrũngano nĩ wakinyanĩra mbunge-inĩ, watho ũrĩa ũkũheana mĩhaka ya mathaa nĩkũ na nĩkũ gũtabatiĩ gwĩkĩrwo mĩrũrũngano. And one of the issues that has come up that we need to ideally address is whether we need to develop parameters for demonstrations in terms of time within which people can demonstrate, in terms of places where people can demonstrate, in terms of where demonstrators should ideally not go to, and this is not a new thing. Mũigana wa bilioni 2 nĩcio mbeca iria ikũhũthĩka kũrĩha arĩa mahutirio nĩ hathara yumanĩte na mĩrũrũngano ya mwaka wa 2017, 2024 na 2025. Fotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Na rĩu namba ya ikuũ na hathara ĩrĩa yumanĩte na mũiyũro wa maĩ gũkũ Nairobi nĩ thiĩte na mbere kwambatĩra ĩgĩkinyĩria andũ 33. Ndeto ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ Gavana Johnson Sakaja. Hamwe na ũguo, thirikari ya Nairobi nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa kweheria andũ arĩa makĩte njĩra-inĩ cia maĩ, amu namba ya arĩa mathamĩtio nĩ mũiyũro ĩrũgamĩire andũ 2,000. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Namba ya andũ arĩa morĩtwo nĩ mĩoyo kaunti-inĩ ya Nairobi kumana na mũiyũro wa maĩ ma mbura ĩrũgamĩire andũ 33 gũkũ, nacio bamĩrĩ iria ithamĩtio mĩciĩ-inĩ yao ĩgĩkinyĩria 2,000. Kũringana na riboti ya thirikari ya kaunti ya Nairobi, nĩguo kũgitĩra mĩtino ta ĩno kuoneka rĩngĩ, kaunti ĩno nĩ gathĩkĩte mĩtaratara mĩrũmu ya kũgitĩra Akenya kumana na mũiyũro. Riparian areas ama area kando ya maji ambapo watu wameka viosk na maduka lazima zitafunguliwa, na kazi hiyo inaanza leo hii. Gavana hamwe na ũguo nĩ arutĩte mũkana kũrĩ andũ arĩa makĩte njĩra-inĩ cia maĩ, akĩmoria kwĩyeheria mbere ya thirikari yake ĩmoire ikinya rĩa kũmarutũrũra. Itabidi wasonge kwa sababu tutaondoa hizo nyumba
Tumeleta pamoja zile equipment ambayo tunahitaji kufanya hiyo kazi. Na ni watu ambao wanajua wamekaa pahali ambapo hawafai kuwa. Hamwe noguo uthondeki wa barabara iria thukangitio ni mbura ni urathie na mbere. Oho gavana akiuga mari na mubango wa guthamia onjoria mwena wa Grogon, kuona makoretwo magitwarithiria mawira mao haria mai mabatie kugerera. Badala ya kutafuta kutoleana makosa, tuje pamoja ili tutatue pamoja. Na saizi wahandisi wetu wamekaa pamoja, tumewapatia masaa 48 kutupatia hiyo mpango ambayo watakuwa pia angalia gharama ambayo itachukua. Na kuri uguo muingi ni uritio gukorwo uri maitho na kwimenyerera ihinda-ini riri mbura irathie na mbere. Tumehakikisha kwamba mambo ya sanitation na disinfection inaendelea. Kuna shule 30 ambapo hawa waguzi wetu na staff wa public health wameweza kufika. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Na onjoria aria thoko-ini ya Toy Market mwena wa Kibira guku Nairobi maratara hathara ya makiri ma mbeca kurumbirira mwaki munene uria ucinire indo ciao kiroko kia umuthi. Mwaki uyu uria utaramenyekana kihumo kiaguo ni thukagirie indo cia onjoria aya na kumatiga na kigiriko kinene. Aya ni matigari ma thoko ya Toy Market mwena wa Kibira guku Nairobi. Onjoria aria makoragwo thoko-ini ino makirora niki gitigaru thutha wa mwaki gucina indo ciao. Onjoria aya makiuga ni mathiete hathara nene ya makiri ma mbeca. Biashara hapa nimechomekewa, nilichukua loan, sasa sijui ndalipaje. Hakuna mtu atanisaidia. Landlord ananingoja huku pia. Still ndafungiwa nyumba, utapata mtoto wangu, mimi niko na watoto wawili. Wote wataenda shule aje? Onjoria aya makiuga thoko yao ni koretwo ikigumiro ni mituthuko ya miaki mahinda kwa mahinda, undu uria thirikari iregete kumarumbuya. Na blame serikali kuu and also the county government. Manaki hapa Kanjo usipolipa hata one day wanachukua vitu zako. It's a problem. Shule ndio hii, watoto wetu naona leo hawajasoma, wamerudishwa manyumbani na hatujui tutaambiwa turudishe watoto lini. Ni moritie thirikari kuingirira gwetha kihonia gutigirira miaki ino ni yathira kaimana. Zimamoto inakuja bila maji. Mafuriko ndio hiyo. Mafuriko ndio inabeba watu. Hakuna kitu serikali imefanya. Hamwe na uguo, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja oigite thirikari ya kaunti iri mihango-ini ya gwetha kihonia kia miaki iria ikoretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda thoko-ini itiganite guku Nairobi. We have a big project of rebuilding Toy Market. Not just the structures, we've done the designs, there's resources available. Whoever needs to, to move, we'll have to, we'll have to move. But the design has been done in a participatory way. Andu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Ngoci wa Njuguna. Na kurumirira ikuũ cia andũ ana kwa ihinda rĩa kiumia kimwe itũra-inĩ rĩa Gatito iria ciĩrĩkaine gũcũngĩrĩrio nĩ ũnyui wa njohi thumu, Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga nĩ athanĩte marũa mothe ma irabu 28 iria irĩ taũni-inĩ makanjwo. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro gĩa kuoya mawoni ma aikari a Gatito, Kahiga augĩte irabu icio ithũrimwo werũ na irabu 9 nĩcio ikwerũhĩrio marũa. Oho nĩokĩrire rũhonge rwa borithi akiuga matikoretwo na ũnyitanĩri mwega nao harĩ bara ya kũhukia njohi ngananie. Twabundwo mawĩra rĩ, tũgũthiĩ kũ? Irabu ciahingwo rĩ, ciana citũ irĩrĩaga kĩ? Irĩrĩaga kĩ? Aca, tũtirarega. Aca, tũtirarega. Niĩ ndĩrarĩrĩria atumia, tondũ rĩ atumia ithuothe tũtingĩiganĩra gwa athuri. Na no nginya tũhe ciana citũ irio. Matikĩbundwo wĩra na makĩheo mbia magakĩiga mawĩra ma thoko. Yokĩbundwo wĩra ndirĩ na mbeca nĩ nakũ? Macoke marũgame haha atumia makauga atĩ mawĩra nĩ makwaga. Ithuĩ twendagia mbaa. Mũrenda kuga mũtumia wothe ũrĩ gũkwendagia mbaa akona mbeca. Tũtikwenda itherũ na gavana andũ acio mararia rugeo maticiara. Andũ aya matũragĩra ciana ciathira rĩ na twĩroreire tũrĩ itũra rĩ tũgwĩka atĩa? Ũmũthĩ tũkiuma gũkũ tũrauma tũrĩ na solution. Akorwo irabu nĩ 2 kana nĩ 3
itigwo cio no nĩ tũikũhingwo ithire tondũ tũtikwĩrorera rĩngĩ niĩ ndĩ mũtungatĩri ndĩ Bishop na tũtigũthika ciana gũkũ rĩngĩ. Enough is enough. Akorwo tũgũthiĩ Kĩng'ong'o tũgũthiĩ ithuothe na tũtirĩngĩ tũgũcina barabara harĩa Tahiri, tũgũcina manyũmba macio. OCPD kuanzia sasa, leo ni siku gani? Tarehe ngapi? 16th of March. Wiki moja kilabu zote zimefungwa hapa, na nimesema hivi, kufungwa ni kumaanisha hazina license. Unanielewa? Wewe na timu yenu na DCI na kila mtu muje mufanye inspection ya kila club, muheane marua meru, na kama haitapita, ninasikia ni 38 cia kiraiko mine mukujera ni ciao, na sipembelezani. Katito will not have more than 10 clubs. Wenda tuonane igoti-inĩ tuonane. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ekwĩrwo atatũ a wĩici wa makadamia nĩ moragirwo nĩ mũingĩ mwena wa Thagĩ-inĩ Tetũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Ũmwe wa ekwĩrwo acio nĩwe ũrerĩkana gũikio ngono nĩ mũingĩ kũrĩa aracokire kwĩranĩra aruna ake arĩa maracokire kũhobanirio na kũhũrwo nginyanagia na gũkua kũgerera wĩici ũyũ. Ekwĩrwo acio arĩa nĩ Samuel Ndirangu, Richard Mwandĩki na Geoffrey Mũrĩithi marekorire hatĩka-inĩ thutha wa kũhobanirio nĩ mũingĩ na kũragwo hau. Aciari nĩ morĩtie thirikari gũthondeka mĩeke ya mawĩra nĩguo mbeũ njĩthĩ magĩe na ũndũ wa gwĩka marĩkia mathomo mao. Haha nĩ haroragirwo andũ atatũ ira ũtukũ, aici maragĩrirwo mũciĩ, no harambĩte hakanyitwo ũmwe mbere, hahũrwo areranĩra acio angĩ arĩa maiyaga nao. Rĩu nĩrĩo rĩu acio angĩ maragĩrirwo maroragwo ũtukũ. Rĩu andũ mokĩrire rũcinĩ makora andũ atatũ moragĩtwo. Nĩ hũrĩrwo thimũ nderwo harĩa andũ moragĩirwo haha kona, na rĩu ngĩũka kwĩyonera rĩ, ndakorwo mwene mwanake wakwa akometio hau kaiyabainĩ, na ũrĩa ũngĩ nake akũrũndĩtwo guoko gwakwa kwa left kĩndũ ta biti 15 kuma harĩ ũcio, matarĩ nginya na chati, tondũ gũtirĩ mũndũ uma na chati no mũbuto. Ũguo kũringana na gĩko kĩu ũguo kĩrekĩkire, tondũ niĩ ndirĩ na ũira ingĩheana wa ũru wa mwana ũcio rĩ, no nyende mũndũ ũrĩa ahĩtĩirie aheane kĩhoto kĩa ũrĩa ekĩtwo nĩguo ũtheri wĩke atĩa. Kĩũria atĩrĩrĩ, tondũ ciana ici nĩ tũcirerete rĩ, tũkamathomithia, nginya ngathomithia tũrĩ tũcũcũ, na rĩu ũgĩthiĩ wakwa kũrĩ na tũmaitũ, nĩ njĩtĩkĩrĩte we mũthirikari ũyũ, tondũ nĩ warũgamĩrĩire bũrũri ũyũ na ũrangĩthĩ ĩno rĩ, ciana icio rĩ irenda kũrĩa na kunywa na gwĩthamba rĩ, mũngĩciĩka atĩa mũtũteithĩrĩrie? Ũici wa makadamia gũkũ wĩ igũrũ mũno, tondũ o wathiĩ ũrakora nĩ ũiyĩtwo, ũtukũ nĩ ũrakora bado wĩ mũiye. Rĩu andũ nĩ marakarĩte mũno, tondũ mũndũ anyitwo arathiĩ akarekererio, tondũ gũtirĩ na evidence, tondũ andũ aingĩ maranyitwo me bara na mĩrigo. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirĩhĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ, no baratha ya Kameme no ĩrathiĩ na mbere. Ndĩrona mũruna wakwa Kimani wa Ngunjiri nĩ eharĩirie gũtigĩrĩra nĩ atereba ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũrĩa megũkorwo makĩrunga ciĩgiĩ riboti ya NADCO, na hihi kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũyania na riboti ĩno rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrĩra mũno makĩria. Na tũkĩenda mũno gũgũkuruhania thĩinĩ wa ndereti ĩno, na tũgakũria atĩrĩrĩ, mabataro ma mbeũ njĩthĩ maroretwo atĩa riboti-inĩ ya Agenda 10? Mabataro ma mbeũ njĩthĩ maroretwo atĩa riboti-inĩ ya Agenda 10? No ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ kũgerera nenda citũ cia mũingĩ, Facebook Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na mbeo ũrona ĩgĩcera hau no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri mwena wa WhatsApp 0791084724 084724. Mabataro ma mbeũ njĩthĩ maroretwo atĩa riboti-inĩ ya Agenda 10? Mũndũ ũgĩtwo Kimani wa Ngunjiri, mwaro nĩ waku. Ngatho mũno mũmbi wa Chege nĩ ũndũ wa gũtũtwarithia wega thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩa gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wagĩtinda. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrika thĩinĩ wa ndereti nĩguo tũkorwo tũgĩberegenya maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka
kiumia kimwe kuma riria kwarugũririo riboti ĩrĩa ĩgĩmainie na agenda 10 iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere na kũrutithio wĩra nĩ thirikari na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkĩrora kana agenda ici nĩ cikĩrutithĩtio wĩra na njĩra njega mwĩroreri wa Kameme TV, na ningĩ ona tũkĩroraga ũhoro wĩgiĩ agenda ici nĩ tũgũkorwo tũkĩrora mũno mbeũ njĩthĩ itemi rĩao. Mbeũ njĩthĩ nĩo mathiĩte thĩinĩ wa mabarabara na kũrũrũngana na kugeria gũikia mateta mao na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ igũrũ rĩgiĩ maũndũ matiganĩte, na hihi kana riboti ĩno nĩ hotete gũkinyanĩria matanya mao na merirĩria mao. Nĩ kĩmwege ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ tũtĩkĩte mũno ũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria erĩ arĩa no ndĩmete mbeũ njĩthĩ, no ningĩ no tũgũgĩtanya mũtongoria mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kĩoni wa gũkorwo akĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Twĩna Warenga wa Wahome, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ gũkũ studio-inĩ cia Kameme TV, na twĩna bwana Jimmy Gĩkwa, asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. No wega ndĩmũhe kanya gaka nĩguo mũndũ agĩtambũrũkia oro hanini tu tũcoke tũkĩingĩre thĩinĩ wa ndereti. Tũkwambĩrĩria na njigua makiuga ladies first. Rĩu reke twambĩrĩrie na Warenga. Yes, niĩ njĩtagwo Warenga Wahome, ndĩ wakiri kuma Mathare Social Justice Center, na nĩngenete mũno gũka haha nĩgetha twarie na tũrore atĩrĩrĩ, hihi no wagĩrĩire gũkorwo akĩaria ũhoro wa 10 point agenda. All right, bwana Jimmy. Na niĩ njĩtagwo Jimmy Gĩkwa, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Mount Kenya, na ndĩ mũikari wa Kiambu, na ndĩ mũrũgamĩrĩri wa maũndũ maingĩ maranyitana na thirikari na mũno ma party UDA. All right, asante sana, na oro rĩngĩ ndĩmũnyite ũgeni nĩguo tũgĩteretange tũkĩmenye nĩ atĩ maũndũ mahana. O toguo ngwambĩrĩirie na kũgwetania atĩ kiumia gĩthiru nĩ tuonire riboti ya rugũrio ya agenda 10, ona gũtuĩka nĩ njũĩ no tũkwarĩrĩria nginya ihinda rĩrĩa rĩracokire kuongererwo kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarutithia wĩra agenda icio. No riboti ĩno ya rugũrio, ũmwe wa maũndũ marĩa merĩkanire atĩ nĩmo makinyanĩirio nĩ atĩ na njĩra ya hamwe yothe riboti ĩno nĩ ikinyanĩirie gĩcunjĩ kĩa 80% harĩ gũkinyanĩria matanya marĩa marĩho thĩinĩ wa agenda ici 10. Ona tũtathiĩte thĩinĩ wa agenda ici ciothe hihi na iria cirakĩhutia mbeũ njĩthĩ, Warenga 80% nĩ ikinyanĩire kana ndĩkinyanĩire? Ndĩngĩkorwo ikinyanĩire tondũ nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, no nginya tũrore atĩrĩrĩ, no wagĩrĩire gũkorwo akĩaria ũhoro wa 10 point agenda. For one, nĩ twĩkĩte dismissed tondũ nĩ andũ nĩ makiugĩte atĩrĩrĩ, in fact implementation ya constitution nĩ njiganu gũkĩra gũtinda tũgĩthondeka mariboti ma implementation na involvement ya andũ a Kenya. No mũrũgamo witũ nĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akĩaria ũhoro wa realities ciao nĩ andũ arĩa mara live, is the people of Kenya. You see, na the people of Kenya nĩ maramenya atĩrĩrĩ, nĩ matirahota kũigania na irio iria mararia. Na andũ a Kenya nĩ maramenya education also has gotten very expensive. Na andũ a Kenya nĩ maramenya atĩrĩrĩ, public health care system ndĩraruta wĩra, nona, na makamenya atĩrĩrĩ, mbeca ciao iria makoretwo makĩruta ta tax itirarutithio wĩra ũrĩa gwĩkate kwagĩrĩire. Koguo nĩ ngauga atĩrĩrĩ, conversation ya 10 point agenda is a conversation that has already been dismissed. Tondũ ndĩngĩhota ku-implement, nĩ mageretie ku-implement, no nĩ maremetwo ku-implement. Nĩ implement nginya constitution. In fact, most of them matia supportaga constitution 2010. Koguo tokorwo nĩkĩo rights area, most of them nĩa, including the president himself, who was not a big supporter of the constitution of Kenya. All right. No? All right. Which means even the implementation might probably be a problem. Nekio aragetinda agithondeka so many reports to try and fake implementation and buy more time with promises of implementation of the constitution. All right. Maũndũ macio nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ tũkĩroraga ũmwe kwa ũmwe. Bwana Jimmy, 80% yakinyĩra kũ? 80% yakinyĩra rĩrĩ. Remember, it was an inclusive committee. Ti mũndũ ũmwe warĩ atĩ nĩ thirikari yabangaga. Yabangĩtwo nĩ opposition na yabangwo nĩ government. Na harĩa makinyĩtie rĩ, I think so far so good in terms of the remuneration the committee ĩrĩa yanengeretwo ĩmenye ũrĩa andũ mekũrĩhwo marĩhi mao nĩ ngurario ciarĩ cia siasa. Nĩ nyonire ũmũthĩ nĩ o ũrĩa igoti rĩraheanire mũkana atĩ Kenya Human Rights Commission nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra, nĩ mathire kuo na nĩ kwerekana kwĩna 2 billion
So the implementation process is what we're waiting for. Riu ni tuoka tuona twathondekero committee again na makao mutua so that it will be the administrative moko maanisha nimekota kunyitithania maundu maria mothe both legally moke ke watho na moke ki mundu uria andu mekota kuiguithania. So in your view, in my view, because like on the youth agenda, for instance, ni tuonete Nyota. Na Nyota has engaged roughly almost 1 million youth in this country, plus or minus. Kwa hiyo ni diriona ethiete uru. The only thing would be the agenda ici kunyitithanio to a point haria tu ithu ni tuguciitikira. Au niho bara ngiuka tondu riu na bara ire iraruirwo kuria ri turonire ni kuri na mwana wa mung'ethaniro wa ni ODM AB aya marauga. So we need cohesiveness andu mahote kunyitana niguo tuhote to deliver this 10-point agenda. As much as we are relying on our constitution, as I said that on the president dakiri mwedi muno wa constitution by then, but right now it is we are way past from 2010 to already about another 16 years. So riu gutiri mundu ona niyo ramwatha ona niyo aratwatha na no it's one thing gukorwo twina gatiba na he does not have any reason not to stand with the constitution. Office yake ni constitutional na hatiri handu ona agenda ona mendi magoro yake angiuga rucio ni agwika thirikari bawatho maitu na system shitu, they cannot allow you to be ona gutuika dictator. Ithu tutiri ta Uganda kana Tanzania kana kundu kungi. Alright, tareka tuigo wakiri tondu we ni ukiohegereire maundu ma watho ri na no uga ati president hihi ihinda riu ndakiendete gatiba ihetukio ri riu thutha uyu ri ni maundu mariku hihi ungi associate namo ma ku justify ati no korwo ringi ndarakirumira gatiba gwiciria nginya respecting of court orders iria cikoretwo cikiheanwo over time iria itakoragwo implemented all the way going back even nginya maundu maya mokite within the agenda 2010 share implementation of to that gender role akorwo ni respecting your right to life. I may insult it blatantly atari nginya kuigua uru ya kuga andu nginya marathwo maguru. No respect of human rights. Kisi akona implementation ya devolution every day ni akwaria uhoro wa devolution na ni akuga uria devolution government yake under devolution. No every day ni kurakorwo na attempts cia go kill struggles cia devolution. Nona akoro nginya ni go protect funds nginya warora kindu ta infrastructure fund gukorwo ratira twika no take even a private path gukorwo na privatization iria koretwo igithie na mbere ya ku deny public access ya resources nigetha makorwo no ma realize article 43 of the constitution magakorwo matingihota ku realize article 43 tondu matiri na basic realization ya rights ciao nginya cia gukinyirwo ni mbeca kana nginya cia public resources gukorwo ni ciraruta wira kuga respect ya constitution iria leadership ya William Ruto yonanitie igihurwo maybe 1 out of 10. In what area? In all areas. We can cut across implementation of the Bill of Rights, 0. We can cut across running of resources, of public resources, that we can give maybe 1. If we go to implementation of national values, Article 10 of the Constitution, speech, I can get 10. Implementation, 0. Alright, ne tuko tukingira thini wa mamwe ma maundu macio no kwa ihinda riri njitikiria nyambe na gitio kinene muno muno ngoro nginyitwo geni Mheshimiwa Jeremiah Kioni tondu tukiri nake guku Mheshimiwa ni anyitire itemi nene muno thiini wa mutaratara wa guthondeka ripoti ya NADCO na nikio ohegereru waku wa maundu maya wina bata thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi na nitugugikorwo tugikirika thiini wa maundu magitiganite no kwa ihinda rireke nguhe kanya wambe ukigeithie mwiroreri na ona ukimugeithagia mwiroreri turorania kiuria kia mbere gia kwarira muthingi wa ndereti ripoti ino yerirwo ihingetio nginya gicunje kia 80 Mheshimiwa matanya maria mwari namo thiini wa NADCO report nginyagia hau uguo ni makinyete 80 wambe ni kuga hwaini mwega kuri eroreri na jameni uri ha na ngani ukire tene mwambirie mathaa maria mukuite ka mwambirie matene gutukira na ni pole kwa kuchelewa na gwiciria ni ndereti njega na ni ndito tondu
wajira horo wa 80% ndika ni 80% ya iria tutandikire iria ciakanjirwo iria it's a confused thing tondu no wiyurie niki ungienda nderetino tumi ujurie haria ndingemiambiriria ri no nguririe niki nandiko yaumanire naku nandiko yaumanire naku tondu tugakinya kwandika nandiko ri yani thutha wa bara nene muno demonstrations nene muno nginya gwikira thaburi ya mutwe riu ngicoka unjire ati ni uranjira kwi nandiko gwi kindu iri implemented ri you are a joker ni ta mundu wakinya bururi una ndu uria kuria twaumire tondu icio ciothe ni sarakasi. It's a real waste of time for Kenyans and we are still being managed. No renderire Raila hindi iyo auma Mombatha na turare na Kalonzo iyo na ndiramurikania twikarite kanyumba gaka ngira Junet ngira Makau na ngira Raila hii laini mumepaita. You have betrayed Kenyans and it has nothing to do with what we are fighting for. Na githungu ni kuga ni muri kando ya maundu maria turarwagirira na riu gaka ni kaundu ga gwicarithia na nginya umuthi wathikiriria nginya ndeto cia KICC wacio ni TV-ini no andu marecharithia na gwicarithia ti uru no ni wega kwa guikara handu thi utu andu ni mariganirwo ni kiria kia mathinagia na kiria gia tuthinagia nginya umuthi gitire kiehera haria kiri ona ukinyukirio ikinya rimwe ona rucio nirio twina mundu uthiete igoti-ini kugeria kuona kana no tucoke haria tworire njira na haria twambiriirie ndeto ino yothe yambiriirie na kuga atia ni twarikia githurano andu aria maingira wabici ni aria matagire gukorwo mari wabici uri agikorwo wabici nda ndwagire gukorwo wabici riu ngembiria kuheo 80% ndio no raheana 80% ya ni raheana 80% ndahuthira mathabu maria maheanirwo kuria riu no ngabiria gutuika nda tondu twerekeire githurano kingi na no game ingi. This whole thing is managing Kenyans niguo githurano gia 2027 kihote guthii uria kirathi na mbere na tondu ndikwenda kuhana ta ndayuka guthukia hwaini wanyu ri no nyende kuga atiriri kiuria kiria ndoka ngiuragie ni atiriri ndeto ino yari ya nandiko ri yari ya thirikari versus opposition yachokire gutuika ya ciama igiriri ati ni kwariririo tukanyitanira tucire iciriro ya 2027. This is conmanship. All right. Abonyitira hau mheshimiwa bwana Jimmy. Gwiciria no athikiriria mheshimiwa na ari thiini wa nandiko process-ini yo yothe na maundu maria mahanikire inene case. Mheshimiwa no wagikiraga thuburia mutwe. Ona ni amikirite muno na ni anagenete muno na ngenagia. So riria urauga ati agenda ici ni cikinyaniirio ri justification yaku ni iriku na ukunjitikiria tuthie one by one. For example ni kwari no horo wigie rimwe ria mateta maria mari kuo ni horo wigie kwaga gukorwo kwina waragania thiini wa maundu ma ithurano waragania ucio uachivetwo atia riu so far out of akioni nacio ngi no macokire kuna na magethondeka nyamu ino ito electoral commission. They played part and parcel. I think it was done on legal, the fraternity na gugikwo ginya public now mag input ya ona ni go to get electoral commission area era turanda ici ni hau ha wagire kuwa ithurano I have never seen ithurano uguo moga ate mundu no aye ithurano. You cannot steal an election that is already in process. You can only strategically maneuver. What do you mean by strategical maneuvering? Sway people. No ti guthi kuia kura uria no tene he karia kura iria ciekagio hinde ya uria mari multi party wakoraga kanyamu karingo gagathie kuu ati kura ati ugekira mugatu ugekira kura boxing. I was in I've been part and parcel of ithurano actually by elections kuba hinde ya Koibori na they were in government kone meda kuyo matigia kei ona gwakawaji kukone kuyo basically wagere kuwa ithurano cia Kenya ri I would give it a 60% because we still have a lot to learn and in terms of civic education so that need to normalize it kidogo gitago Buddhism
na gunism riu ti ya thirikari ure ndona ati mandu makiuga it has become like a norm. No wena wigireriki wako ni na gunism uyo. What happens is it has not started now. Ona hede ya 1992 na hede wa cio gikore na nyamu cietagwo akamjeshi ciarehirwo ni ya mundu metagwo wa mwenje 9 teams. That you know what gunism purports is ni we na andu aku aria murutanagia nao campaign magakorwo intolerant ati matingeigua uyu. But bwana Jimmy riria tugukinya kiwango gia gukorwo nginya president araumwo thutha ni goons ire. What does that say but about let me ask you which goons? You see no ni wega ukiaria. Icera riria president yari guku Nairobi ire. Athire arumirirwo ni goons na nginya bica icio ni cionanirio. Andu tondu tuithu turi wana siasa ri ona ungiumira umuthi tha ici we uge rucio nurenda kurugama CBD no uge urenda kurugama MCA wambiririe kwaria. We have a system area twathondekire andu aitu tukimonia atiriri siasa ni mbeca koguo matigubuataga ati makienda ati undu munene ati au kana. There is a difference between andu aria marakurumirira bwana Jimmy na uria tuonire hindi ya president erigite gukorwo na icera guku. Ndakura atiriri there is nothing different ona riria Raila anaumira uguo ri acio ugukebetare othe ni nguo. Ndahuthira president tondu niwe mutongoria wa bururi na tugikorwo tukinyete ati kiwango ati president ni ararumirwo ni goons ire. What does that mean? And I clarify ati utire president agirwa team cia security cia president ndogota you cannot even infiltrate as a goon. Gaka tobe tuherie perception niyo. Yale mathia makinaga because that is not about acio koina ari that koia riu andu akoia muthe ndikio ndakwira atiriri o siasa ine ici we have people who infiltrate right. For instance a very good example ria kwari na the first Gen Z maandamano it was peaceful and beautiful ona ithu enyewe ona twithirikari ntona ne maciana icio ri cia it was up to a challenge. All right Madam Warenga ohoro wigie githurano warora tondu ngwiciria no akinyitire itemi hari guthie kuria barabara-ini ukire wakiri tukinyete hari mogaruruku maria matanyitwo hihi ne nandiko kana maria magikagio nginya ne mbeu njithi. Ndiwiritwa ignorance na gikuyu ni ririku no njugaga atiriri tutingi blame ignorance ya andu gukorwo ati matiri na knowledge kana know how ya kumenya atiriri populism kana gukorwo ati mundu ni arahota kwariria andu wega na kumenderia agenda wega ri matika henererio ni maundu macio ma fake promises. You see a lot of civic education ni rafatara guikara igekagwo within our people no tikuga atiriri ati andu ni aritu. You see tondu ni kuri stupidity na ni kuri ignorance. Our people are not stupid tondu ni moi realities ciao na elections kwi andu maugaga ati elections ni miaka 5 andu magacoka magacagura no kumaiyira miaka ingi 5. You see koguo tondu there is a lot of facade ikoragwo hithetwo within elections but negokite kia awakening kiru gya kuga atiriri no nginya to sweep out corrupt people. You see although the process egithira 2027 the process egikorwo a very long term ya go clean out the mess that has been tondu andu aria makoretwo kuuri ni matumirite nginya IEBC na structures cia elections very badly na ni mahete andu very bad taste ya democracy ati andu matingehota nginya gutumira elections ku enjoy fruits cia democracy. You see magakorwo ati andu ni mariganirwo mavotaga ni undu wa right to food. So can we say tondu hihi ni gwagithondekirwo IEBC no tukiuge ati hihi maundu makigimainie na ithurano ni marorirwo? Asha ko in fact ni guthondeka structures cia kuiya. He can argue auge gutire na theft openly ya elections no riria andu makugurwo kura ciao na ID ciao when they buy from the poor people na matira raise debate within the working people of Kenya. How does that work? You know, it works. You know those things that they can go. I have been in this process of planning. Nema tondu nginya populism cia kugeria kuga maundu maya ma compensation na fake things iria cirageria gutwika purported, it is a target towards the elections truly na niko create kuhenia andu nigetha mariganirwo. No ndithu try insist atiriri andu no nginya maririkane kuririkana violence iria ikoretwo kuo mundu ndakahenio ni mbeca cia 500 kana 1000 cia mobilization. Nona ona wathi kuhura kura uhure kura based on yourself and your realities. Do you believe githurano no kiyuotha icio ria kuhana the structures and the systems?
can be manipulated. How? In which way? Through the votes. Dwet shi kuyirwo guku kiada. Ginya first of all ginya kwaya list ya supporters. Yore mudo eragwa MCA nigetho twike nominated no kwa list ya 500 supporters. Most of those people getting that list of 500 supporters. Orathi ukahe mutumia besha congregate 600 women. Ukamaiga hamwe, ukamela tumia ikira iguo cia, whether it's UDA, whether it's whichever party. Ukamekethithia guo, magakuhea ID cia ukimaheaga be. No ndwe matire na understanding no macenjie kura icio baadaye. Maciekire correctly uria kufatire gukorwo. Ugakora andu mara move from this area to this area. Makariganirwo realities ciao na iria maraikara in their homes. All right. Yeah. Mweshimua riu turicokaga hario we tondu riu no wari haria riko maundu maya mothe makirugwo no mbere rehe kigeni ri tatiga tucokero haha andu aya maheana uhoro for the first time I think after almost 20-25 years kana ihinda ria mbere thini wa miaka hakuhi 25 ni twekorire turi mwena umwe andu aria maturite mang'ethanire utetini mwena wa Raila na mwena ndimwira mwena wa Raila na mwena witu na juga mwena icio blocks ciere na ria githurano giathire 2022 thini wa nandiko tukiaranirie na ginya matha na aria gitogiria atiriri ni twagia mweke wa mwanya thini wa bururi uyu wa gwika audit ya our electoral process niguo kuria tutura twiragwo ni tuiyaga kana muiyaga kwiyumirie to twi mwena omwe tuhonie kiundu giki once and for all niguo wambe utige kuga ati itwambe kuhera kuga ati gitieirwo ngagitieire riu kuni twatigire kuria kwari haria twari na kio ndauga ha ni kumanejwo turamanejwo ni Ruto asa riu Ruto nake na inyo ni moto manage na kama shimu abe arekie niguo ugitikira ugakira uguo tugukirite na thiaga wega na ni twagwetire hindi yo ni tugire na tutigetikire kumanejirwo kaundu kariko aka na tugithondeka committee ya kwika audit and I gave an expert, not IT expert, a forensic expert. Aria mangiathire mahingure servers mahote kuona manipulation ino yekirwo ha kana ni kwari manipulations at all niguo twambe to rest that issue ya kuga githurano kia kana gitiagwo then we can move on as Kenyans. Tutieciritie aria mari thirikari-ini no makorwo na thina tocio tondu nio makoretwo makiuga githurano kuyo kiiyagwo na ithu tutiendaga twikio gia 2022 twendaga 2017 2013 2007 the whole of that process so that we can learn lest ni tuhurukie kiundu kiu gia githurano kuiwo tuthie na mbere na koroni twahotire gwika uguo ri na kamiti iwe iri ho tweriwe tuheane order tatu and we give 3 people. But before long, things went and became broad-based. Kurwo undu ucio ni wekekire ri hopelessness ire ndaigua wakiria kigweta haha ri ni ngitwehereire ni tungira ikara uguo twina mwihoko wa kuga twaikia kura maumirira ni ma mundu uria turenda. Right. No how tutie turakinya umuthi na ikio ngwenda kuga atiri rucio aria makahota guthie ri magathie Milimani Courts. He mwanake wetu Gilbert gwiciria Gilbert Tidirango somebody who has now gone to court na thiite kuria gwikwo uria kwari gwikwo ni na andiko ikiehererwo audit the whole process process electoral process 2022 and he's getting a hearing tomorrow. So he's taken all the whole thing ira murageria kwaria horo wayo aramitwara igoti-ini niguo kuheanwo order na andu mathematics matikana coke gukuhiriria githurano gitu tondu ria twamorire ni tukwenda kumenya data ria marari nayo ri maugire twarihitwo kumiiga noti ya kumuhe. So a number of those things needs to be done na ikinde ugatiriri kiria kirathie na mbere haha ri riu ni kumanejwo tondu uhoro ucio no akunikirwo turambiriria agenda ya opposition versus government riu itwikite ya ciama igiri ODM na UDA yoria makunyitana kona maguthaka karata ha makorwo mari hamwe 2027. Alright. So it is no longer an agenda for Kenyans.
ndiho alright mtu wa keri abotige niguo nyite ha ndaike mwetu niguo ira ri ira ndikani kanio there's a documentary from the nation Nation nera ironania uria githurano gia 2007 kiairwo na wathoma hau ni ukuona agenda clear na uria utonete thiucheria documentary iyo erokire ira kana iyo ikonania uria githurano kiu kiairwo na aria maraiywo ri aria maraiya ri othe ni aria mararia uria turaria na makiro matongoretio ni karangi uria riu murwaru utangiaria niguo tukiaria na ngiugo uguo niguo andu aya nini manyitende tweno ri ndukarie we checherete muno agenda ici muraririe cia Nandiko ici tiga Nandiko ona Nandiko ni twambiririe bara no ngwire hanini horo wayo ino agenda no 10 muragweta ri ithui turaria uguo ri niki gitu kiriho for the first time in the history of this country turi agima ni turona agenda ikiariririo turi eroreri wira itu ni guthie stations kunyitirira kiundu kiu no nyumba icio tutire so na nwaigua riu ni harehwo kiundu kiki kia documentary ya 2007 ya gutuika uria twaire ithui turaria uguo githurano kiihu kiria kiumbikitwo haha ri nikinena muno alright abonyitire oro hau uguo mweshimiwa ni tuko tukiurania ihinda ritari kunene kana ni uteti turahura kana ni uteti twendaga guthondeka ni platform twendaga guthondeka hihi ya kuhura uteti wa 2027 kana ni maundu twendaga gwika ma guteithia Kenya na mo matanya ma Gen Z ria mathiete barabara gwacokire gugeikara atia ni tuko tukimariria oro haha uguo turathie na mbere na tabarira ya baratha ya Kameme utuku wa umuthi na kiuria kiria turorania ni kana hihi mbeu njithi kana matanya ma mbeu njithi maromboetio atia thiini wa riboti ya agenda 10 iria yakirekereirio kiumia githiru mabataro ma mbeu njithi maromboetio atia thiini wa riboti ya agenda 10 iria yarekereirio kiumia githiru na no twandikire kugerera nenda citu cia ukinyaniria Facebook na X ni Kameme TV Kenya na hakire na namba ya WhatsApp hau uguo na nä njå ihinda rä tarä kå nene no tå gå korwo tå kä amå kä ra mamwe ma maoni marä a maheanätwo nä må ingä nä guo ona atongoria arä a tå kä rä nao gå kå thä inä wa studio nao makä igue meciria ma må ingä makä hana atä no kwa ihinda rä rä njä tä kä ria twambe tå ikä rie oro hanini nä tå racokereria thutha wa ihinda rä tarä co Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial *858# for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing. It's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twerute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227#. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya. Na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Tuesday bana, on the Gen Z manifesto. The question vijana wengi wanauliza, Kenya's youth unemployment crisis, iko wapi solution? Millions of young people are educated, skilled, but still jobless. Gen Zs speak out raw, bold,
and unfiltered. From hustlers to hopelessness. Majama, tuonane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio fobi jipe na watu wamoke Pia usisahau kuna ile uwaga ni zufala umbwakni yenye inabamba raia. Toka TikTok ama uende jehanamu. Niende jehanamu samaki ya matope. hapa ndio home za madoa ambazo zina donjo, yani sherehe ni sheria na sherehe ni lazima. Naambiaje? Ndio ile place wa Kenya hutambulika ni wa Kenya. Tunasemaje? Karibu milele 100% Kenya. Zetu baba. Buda iko loud 100% Kenyan. Tunawakilisha milele. Nĩ ngatho mũno mũno mwĩroreri wa Kameme TV na nĩ tũracokia ngatho nĩ gũtũcagũra ũtukũ wa ũmũthĩ, na oro rĩngĩ reke ngũririkania atĩ woni waku nĩ wa bata thĩinĩ wa ndereti ĩno, tondũ nĩ ndereti ĩratũhutia ithuothe, andũ othe, as long as mũndũ nĩ mũkenya gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na twathiĩ gũikĩria ngwĩciria nĩho ndereti ĩrahiũha gũkĩra twĩ mĩtambo-inĩ, no tũgũkĩmĩarĩrĩria nginyagia tũkĩgĩe na gacĩra. Woni waku wa kana mbeũ njĩthĩ maoni mao kana mabataro mao marũmbũĩtio na njĩra ĩhana atĩa thĩinĩ wa riboti ya Agenda 10, no gũtũtũmĩra harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook Kameme TV Kenya na namba-inĩ ya WhatsApp ĩyo ĩrathiĩ hau ũguo magũrũ-inĩ ma gĩcicio gĩa TV yaku, na nĩ tũkũgĩa na kanya ga gũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri. No kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũcokererie ndereti, na nĩ tũkũhutĩtie ciĩgiĩ ithurano na kana hihi maũndũ nĩ macenjetie na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ kuma rĩrĩa maũndũ maya makĩambĩrĩirie kwarĩrĩrio. Na Mheshimiwa Jeremiah Kioni akĩrĩkĩrĩria nĩ auga atĩ nĩ ta stage irathondekagwo ya gũthondeka ũhoro wĩgiĩ mainie ũteti wa ciama igĩrĩ, kĩama kĩa UDA na ODM, na noguo igongona rĩrĩa rĩarĩ kũrĩa KICC rĩageragia gũcora mbica hana ũguo muthia gũkĩgĩa na rĩtana rĩa atĩ nĩ gũbatiĩ gũthondekwo kamĩtĩ ya andũ ana o mwena, kĩama kĩa UDA, kĩama kĩa ODM, nĩguo kamĩtĩ ĩyo ĩthiĩ cire ũhoro wĩgiĩ mainie na ũrĩa megũthondeka coalition. Reke rĩu tũranie kana hihi nĩ ũteti tũrahũraga kana nĩ Agenda 10 tũraragĩrĩria. Bwana Jimmy? Number 1, Agenda 10 ciarehirwo nĩ ũteti, koguo nĩ ũteti. Number 1, reke twambe tũtikeherie Agenda 10 tondũ wa anything particular. All of this was politics, and the politics of the day are play atĩrĩrĩ, arĩa mahotire kũrũgama harĩa mbere ya metha, arĩa marĩ metha-inĩ ya kwarĩrĩria, nĩo mara decide what is happening, nĩo marabanga, na tondũ nĩo mara mũndũ ũtarĩ metha-inĩ ĩrĩa rĩ, kana mũndũ ũtahotire kuona kanya maingĩre harĩa, nĩkĩo aigua nĩ kũratuĩka ODM na UDA faction. That is a whole different progression, tondũ na munene wa murehi, munene wa the opposition by that time, His Excellency the Premier late Raila Amolo Odinga, agĩũka harĩa metha-inĩ ĩrĩa rĩ, nĩwe agĩũkĩte na andũ ake othe, tuge ciama ciothe. It was not an ODM versus government affair, arĩ opposition versus government, makĩikara thĩ nĩguo mahote kũigĩrĩra maũndũ marĩa marona maratashwisha okorwo nĩ mwananchi negene rĩarĩ ho in terms of ona, you know, it was immediately after ciana citũ kumĩra kũrũrũngana gũkũ nja na andũ magĩkua and all that. No, what was being discussed, tondũ ti the first, twarĩ na MOU ya 2007 ĩno yatuire His Excellency the late Raila Amolo Odinga Premier. MOU icio nĩ ciakinyanĩire, ona 2002 twarĩ na MOU ĩngĩ tũrageria kũhonia. So tũcokere mistake hihi tondũ ciakinyanĩire? Tũrageria kũhonia
gwikira karembeko in maundu mothe ni karembeko turekira, because the real problem is not a problem ate yambiririe 2002 kana 2022 mugathe Ruto acagurwo. Mathina maria makorotwo magipile ta riu youth bulge, mwaciara ciana mukionaga mathie ma university no muramathomithia no marauma university, gutire system, gutire thirikari iroka ikamahe mawira. Nĩ miracle ĩrĩkũ wa expect matikaumĩra marũrũngane? But president akĩingĩra hihi nĩ kĩama kĩrĩkũ abangĩte gwĩka tondũ nĩ akĩranĩire ũhoro wa mawĩra? President ona akĩranĩra ũhoro wa mawĩra nĩ ageretie very much in terms of arĩa mareka affordable housing na the contractual part of it. Affordable housing ndagĩrĩirwo gũkorwo atĩ no mũkorwo na direct contract atĩ na thirikari ya spasi tondũ tuna mawĩra maya mangĩ megũkũ thĩ. A lot is happening in terms of building us. Ona kindu riu thaa ici ndirona twina thina nakio, ona andu aria me system ini itu ya thirikari ni riri matirenda ciana ciao. Kwanza andu agatura akagaitu gatagatire yani Mount Kenya matirenda ciana ciao tondu what ni thiangite wona ngarora what is happening. Tari ukirora for instance in the last 6 to 8 months appointment arora ciothe ciukite thirikari ni cithiete handu hegwitwo Embu, Meru, Bere na hau uguo, which is very wrong. Which is very wrong. As me being part of the system of government, I find it very unfair tondu riu matuikite nginya ukagia atongoria makagia na ngari ya kuga Mount Kenya East na Mount Kenya West. Na nĩ thito mathukiria ona othamaki ucio na kana kumateithia in terms of we are supporting them na twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩsupport na ithuothe. So nyamu ĩno ya Nadco ri oria Mheshimiwa Kioni mageragia gũbanga rĩ ona nĩ mamenyaga the practicability no iguo ona tukirora ogoro nĩ ta audit icio ciekagwo twekaga audit nginya ĩyo akorauga hena report ĩrĩa umirianga nation media or something about the 2000 election who was in power nĩ tithio twari ũthamaki-inĩ ũcio koguo tukirwo atĩ nĩ kũiywo rĩ ũngĩka audit ya kũiywo rĩ taka gũcokia thutha hanini he handũ wa gweta atĩ gũtiarĩ gũkorwo atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti wa kũrigĩrĩria hihi ciama igĩrĩ no tũrania atĩrĩrĩ mũndũ ta Kalonzo Musyoka tondũ arĩ co-chair wa Nadco rĩ acokire akĩũrĩra ndarakuruhanio maũndũ-inĩ maya mothe. That is the understanding it understand on and even me right now no ngĩtira ũhoro wa Nadco how ODM yokire ati gikorwo ni ati haria ri he must have either abandoned it on the way or didn't danyitanire because ona hena hindi kweragwo turaga IBC tondu Kalonzo agena igoti yana a court case koguo by that time ri ndio kana niwe wagethire agikanganya kana agikiuma you know that the whole not Kalonzo wale wika kwali na cia mari ona Martha Wakarwa ona Mheshimiwa Kioni and the rest how they then moved out of it and now as they are saying it is government planning ODM and aya manyitanari umenye mutongoria wa opposition augire the country is more important than an individual. All right, abonyitira ora hugo Madam Warenga warora ndeto ino yothe ri na mateta maria mari hore ni rona ikio ya trajectory ya gukorwo ati ni stage ya thondekagwo maundu maya mothe niguo marigiririe hihi na gũbanga ũteti wa 2027. Niĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ politics na ningĩ tũrĩ bado nĩ kũrĩ politics. Nĩ kũrĩ politics cia theatrics na mũthako. Na icio nĩ politics iria ikoragwo atĩrĩrĩ andũ arĩa mara discuss meheragia andũ o maka discuss what is on the table makũgayana atĩa keki you see of the Kenyan cake. Then nĩ kũrĩ politics which are politics of the people you see na nisha politics tukaga atiriri tondu ona tukiaragia horo wa theft ya elections na ndui you know hold tuge atiriri since independence any election that has been conducted ikoretwo iri theft of an election na ikoretwo iri theft of the people and their power in democracy tondu riri if an election tondu every time aduma thuragwo in an election makoragwo magi sell ideas of how they will fulfill na mago progressively realize basic needs of people, food, water, healthcare, education. But every time we have had an election,
gutikoragwo na realization kana nginya attempt ya realization towards those things. In fact, ikoragwo opening up ya corruption na theft of public resources. Kuga politics iria tubataire gucenjia ni politics tukoretwo tugika since independence, which one ne ku recycle andu aria mageretie ma idea mao ma ku develop nation makaremwo kana ne nginya gukorwo atiriri andu ayo othe tondu mundu othe uraoka na ndarahota ku realize maundu macio wona rigorous campaign ya democracy, and not just among young people, ne women, men, all generations that are within Kenya. Tondu nginya tribalism nema within not to defend ourselves as Mount Kenya region and such. Tondu nginya gutire right ya ku deny na ku discriminate andu based on kuria maumete. Kuga nginya tribalism itself ne tool uguo turonie ati maratumira tribalism kuhitha democracy uria marenda kuminina na ku reduce democracy to two parties. You see, when democracy is supposed to be democracy for the people, no kiria maratumira ku hide uria mara delete democracy na kiria mareka ni gutumira tribe kuonania atiriri ati there are two critical pillars of parliament and two nginya tukona president areka ati as many of the elections with two political parties on issues ira cross cut among everybody in the country igakorwo ati oneo ma decide uria country ikorana. You see, that's an insult on democracy. Kugate ntufatire go shift politics tureka tweke politics tudutigia gweka siasa edi kiugaga ginya mai ne siasa irio ne siasa. You see, ginya gukoro nyobere mundu araikara no siasa. My ndugu here speaks about affordable housing, but again, affordable housing for who? You see, to ginya no ginya to integrate who is benefiting from the cement and the mashuma maria maraka affordable housing. There is a very unscientific method of deciding no way in extreme poverty enough kurutwa twaro go shift to a different house. You see, kogone again projects cia thirikari roka continued wastage of public resources. You have to make a very unscientifically. So in your view, probably dageria okunyita 2027 drone ta hego corona change. They have gukona scratch of the surface in terms of change. No gukona not change no go progressive realization. As long as young people ne mara introduce discourse jero ya politics. So change no go towards which direction? Yegiuga ne gukoro atiriri many young people, even the ones I know, ne magokoma ge contest within the lowest levels of governance. Member of county assembly. Neyo mana role nene muno ya ko introduce discourse ya kugatiriri do ginya totire to realize the power of a member of county assembly. To date, we are yet to see a member of county assembly or utilize it schedule 14 ya a devolution ya maundu maria mafutaire gukoma mageka. Aige mana tigona kwa kafara kuweka maundu ma ECDE small things. No matira take devolution for what it is supposed to be. All right. Yeah. Mheshimiwa jetekeria tohuti oro kaundu kangi na no wega tukiigue meciria maku uhoro wigie corruption na ungumania thiini wa bururi wa Kenya. President akiaria ne ugire ati ni uhotete kurwo naguo na njira ya gukorwo ati ni kwarehirwo watho wa conflict of interest na agikiuga uhoro wigie hongeta cia recovery ya assets ni cikoretwo cikiruta wira na akiheana nginya ithabu ria mbeca iria cingikorwo citwikite recovered kuma kwi proceeds cia uhoro wigie ungumania. Do you think this is something that tukinyukitie kinya mheshimiwa? Guti ko tuturiete. Ona ni thina twina guo muingi tondu ri ukira haria turari na debate ino ni nditu na ni ndikiru muno tondu ndenda andu amanyita atiriri ni tondu wa nandiko tondu ni mari ndaigura kiaria tari mwariria wa thirikari mundu gwitwo Jimmy na ni wega tondu gutiri ruhonge rwagire ukorwo itai no mwaririria niguo njuke hari corruption nyugi atiriri tugithondeka nandiko tuona ugwati uria watuukirira ithuĩ twi Gikuyuri twanyitania na matha tugerie twithondeka ri muruthiri tuonia hatie kindu gitu keigirwo metha iguru thiini wa nandiko tuonie haha ni riko twagirwo twithire muruthiri tugicokaniriria andu ari muruthiri kiuma hau igikiara agency na maria mangi mokire na ni turiukania no tutiari tunguria kiuria na tutirauga niguo twabangire agency niguo no jetikeria tunguria kiuria haha wauga ati
wonire hatire kindu kiigirwo metha iguru kia Gikuyu ri na giteo giothe mwecimu wari hau ri hihi no abatie gukorwo akiariria mo Gikuyu nithu twabatie gukorwo tukiariria tuonire hari hau mbukanie na nitwekirira tuonire hagire gukorwo hagikwo na nikio twathire ri murutiri na tukiambiria ndeto citu ri murutiri tondu tutiri akiu na gugiuka nginya haria tukinyite iria tutakwaria nyingi no ndira tunyite ndeto icio ithiite nyitanite maundu maitu maria maingi twaigirire hau matie magire kuo ni ndo irio document yetagwo BBI ino BBI ri girai oya yoganiria ina nandiko muthie mu implement ni undu wake tondu BBI iraruta wira uria wothe urarutwo hana ngigira ni njiguire hagwetwo horo wa gatiba the 2010 constitution idirite na maundu maya mothe turaria iguru ni amu implementwo urieri necoke iko amendments iria ciari cieko after 10 years yakorwo irutite wira na nicio ci thiini wa BBI no ngithoma BBI inyitite nginya ndeto cia youth na maundu maria mangi mothe na equal distribution of resources na uingi wa andu wina ku mbeca ni iramakinyira maundu macio mothe tondu kuu ni kuo thina uria hau niho ngiambiria kuhoneria thina na riu haria turi haha niguo njuke kiuria-ini giaku ri kiria kiri haha ri ino no conspiracy iri haha metha iguru conspiracy turerorera thinema o muthenya na Jimmy agathia kahura agatema na haria thutha wa andu tondu ndio ndetekagiria thia haria mbere gaku gathie na mbere ndaramia no ria mareka haha ni atiriri andu aya ni mauga ni maheirwo 47% vote kuma gwi kirima 2022 ni thamu itigitie Jimmy wiki tondu na kenda riho ona kana atireho agora kinyete goikia kura na ni mathamite uguo ni mondete ni guthame ku kurageria gwikwo ati ni ati atungika to replace 47% ino ya tweherera tucoke 2022 ino ni conspiracy against the mountain tugwika ati akura cikoneka either ciama kana cia ukarabati cia 2027 tucoke thiini twauma hau tuke corruption niguo ru turikie directive ya nandiko guo hindi ciothe ureyona KICC kana ureyona ku kana urona Professor Zania akigeria kwaria na kugite ndeto andu mararia githungu kiingi na ndaigua Jimmy na akiakeria haha strategic ki ndeto nguo kahurwo cindano na ndiria urageria gutanduraini wona KICC na ndeto icio ciothe waigua 10 point ukamenya conspiracy against the mountain period bottom line how do you ensure ati kirima itinakuhiririo tongoria tiga kuneagwo tokenism no gukina Professor Kithura Kindiki no gudagwa hau ni turiuka tokenism ni ndiuka na ni ndaria githugu kiritarito niguo tokenism ndiuka ndabarukia wehera hau ri wokuhoro wa corruption ona gatibe no tukiaria horo wa ni tugire atiri horo wa corruption uhana ta watu ikire undu ri thiini witu ni kaundu na twaruire muno kwandika ritwa corruption thiini wa gatiba it is the only constitution almost in the world yandikitwo corruption andu mara describe ati ni corrupt thiini wa constitution yao but we say let's bite the bullet ni turi na uhoro wa uici wa indo cia muingi let's provide for it in the constitution igirumirirwo maundu macio ni ukuona makieherera no riu ithirukitwo ni andu matetikire gatiba because it's good to admit andu arĩa marĩ in power nĩ arĩa marĩ no campaign turaheirwo ngerekano ĩmwe ya kaũndũ kahũthũ nĩguo one corruption where it is buti cia iratũ cia borithi buti na nĩ njũĩ ici nĩcio Jimmy makoragwo makĩendia kũrĩa nĩkĩo muonaga kũu ũguo ti atĩ kwĩna ena mbara na kuna ũrĩa tũrauga buti ya kĩratũ kĩa borithi rĩ one of the meetings in the previous government maikaria the makiuria tenda yake ya tugike iheanitwo at 13,000 or something like that ikiheanwo ni mundu uthiete akauga ni demo supplier I may give the wrong item but that particular item a G2G government with the Chinese to no kukiagiragwo ri twero thirikari yaingire igure yo yenyewe ciokire 3,900 the saving it was an army item ya supplier go the saving from that army item niyo yoirwo ni thirikari ya Uhuru ikithie kirihira examination fees cia ciana ciothe Kenya henceforth
umuthi ni uraiguire tukiuga atiriri budget ya State House ikoretwo ri 4.5 billion highest na uhuru twamuhurire muno ni gukinya 4 something billion. Umuthi ni 17.9 or something billion shillings. It's gone that high. Igichokio 4 billion kana ikirwo 5 billion ni ri niguo mundu agure machuka meru ri. Urauga nwage na mbeca njiganu cia gwika maundu maria marahatiriria andu na maundu macio mehererio andu wona ngikuwa thaburia wehereria githomo kiu na thogora wa thibitari hari muciari wa mwana no amutuma akorwo akiingira into economic activities hari. Corruption in this country is hilarious. Riu ni hindi thiete level cingi na ni ndirauga nyamu no raeta nyota ni njega ona ni kwari youth fund. It is an intervention that is made by every government and every government must continue making those interventions, but it's not the solution ya youth. It is an intervention as the broader programs go in or get into place. No broader programs ni twagire ukorwo tugiciona hindi yo turari hau miaka yo 20 ri turaragia horo wa vision 2030. Alright, riu ni tukinyie vision 2030 na Jimmy ari haha ndaratura vision ire ratwara na mbere ino ni kinyire turohoro igie Singapore aboti riu turekerio Singapore na ira ni ndenda hano nginya ujitekirie ndikienguo ni kuria Singapore ndamikoria ndundurira na ndakwira vision 2030 ni akinya mwisho na turi na andu mari thirikari ni they don't have a vision na andu meragwo people without a vision perish. Aya merekeire gutuguthia ni atangani ndio tuna better. Uhoro wa corruption ndi kwa kurekeria haha niguo undekererio na njira thi no ucikuthi. Ndirathire thukuru wetagwo St Rwanga Catholic Parish Ndunduri ira. Ndirakora kundu ciana ciekiritwo thukuru ni Father Onesmus. Ciana kumba twana turia tunini ginya grade gwiciria 9 or 10 haria makinyite. You go through the whole system mametaga a keyless institution. Keyless. Gutiri mundu kuaga chabi ya kuhingira anything. Discipline. Na ciana icio irarutwo ati mundu atigara wake hau no wakaukora. Wekira indo cia kwithanduku, you do not need to rock your box. Torutiri mundu guka kuiya na gutia naguo ciana icio. I actually told him aikorwo bururi uyu ni ureciria guthondeka generation igitiga iria ajimire no ciana ici cia andu marerwo na mutugoriku then you start getting the integrity that we have in our constitution. Alright, ya andu makwihokerwo indo cia muingi na ndagie na ichi fingers cia guthie kuiya. Alright, it has to start there, otherwise Jimmy agebeia ukwira haha corruption ni kiti yani kuigwa kiaria tiga uthikiriria akenda muhekanya niguo atwire ora riri betu ora tari akenda bagoria Jimmy tari ora dakira kega bejokerio boys hau hanini nona tari mundu uria o marato frontera o magitira gatutina kindu gitu manandiko maya na maundu maya mange mothe ati mungu kireba gitire mundu ucio aingirire Ministry of Interior. Mundu ucio no bwana Matawa Matiang'i Ministry of Interior ina ka budget kare kanini ka milioni igana ria 103 million cia entertainment aka in 3 months ni akahiukete ga 3.3 billion in 2019-2022 budget dio karore. So let us try uria gwika ugamona kende murore uria gwika ri utuhe muthenya ungi o Monday agokana data yes facts ogwachire haha so that we are able to say what happened. All right, because I have evidence that for the first time in the history of that ministry that free examination process yaumire savings cia ministry yo no entertainment na gugitigara mbeca ingi gicokio treasure for the first time the only ministry yacokirie mbeca no aiguire akiuga no acokie billion. He has continued to demonstrate to us na ti ejo, he's not an ejo. I am not saying kwe mundu ejo, but he has continued to demonstrate to us how you can actually save money
and do the things we are trying to say we go and do Singapore. All right. And that's the difference between him and the others. All And right. I'm not saying he's an angel. No ni go to head it your heart. Actually on a before date. Bwana Jimmy to mahaha ona maratathi macio no ututumire. Ningira substantiate now, and if you can't, we'll give you 24 hours. Yeah, which is okay. Uyuka kuena mheshimiwa Kionyere. I know I was not coming at ugiuka ka debate atina kimona kiana ukiarika. Nigumenyaga atiriri. Uria ni muthiri no moka. Ithio giake tugagibanga. No. That is a practicability I can actually show. We'll actually before end of business today. No tuone maratathi macio. All right, like turania atiriri Bwana Jimmy. I want to promise. Ohoro wegie corruption. When they are on the table, onatini ngoka. I will bring Matiang'i. All right. Bwana Jimmy ohoro wegie corruption ire. Bururi uhuranite na corruption nginya ha. Bururi corruption kindu kia mbere. Nitatuamitekerie ikoro enshrined in oguo ni makimikerie constitution in, but it was enshrined I think in our minds from since inception of this country. Kumagia muthenya wa bururi wa mbiriirie thirikari wa mbiriirie na corruption. What we have tried to mitigate right now ni some of the maundu maria taru maregaga taru yo conflict of interest bill yo kumikiria tondu no yake nguri ona aria maiyaga ri thirikari yagwa atiriri we utai na information ndungithie gwika kindu gia tender na ndungihota gukorwo wi part and parcel of kindu toy no aria me thirikari ni no methaga proxy makaruta mawira mariko. That is how corruption starts to start with. The other form of corruption has it been happening? It has happened since 1963. We are talking about in relation to the time 10-point agenda koreto implemento because there is a cost to it. You see, let me tell you. Tariu thirikari eno ito for the first 2 years we didn't have any major development tenders for the first 2 years. So there was no Jomo Kenyatta International Airport. Hiyo ni yari ni float kite kuria tubecha twega. No their float their kinyanire. Inayo cha isha nayo wa 104 billion. 104 billion was not practical to the beca cia umire. Ni beca cia huthirirwo ni acio. Cia hakuo guthi. But ni cikurihwo. Cikurihwo tondu twaingirire PPP. How does PPP work? PPP works. Does it mean that you bring free? It's not free. You bring your money to let's put it in SHA. Kuna nyamu itago SHA ine hena nyamu itago apiro. Na hena agimeta go convergence area run system. So there are people who have invested on your behalf to run a system to get ya SHA. SHA mukitu kia mbere murika na SHA dogi utakuriga mbeca githemba kiu andu marauga. SHA is a pool, and in insurance a pool ni kumaanisha that it is your contribution before the contribution. Yes. Bwana Jimmy, the initiating the amount that was used infrastructure the infrastructure for the application the infrastructure the digital infrastructure the utire better cia huthiru uria andu mauga ati there was somebody who was paid to do it, be it as it may. Yes. Akorwo hatire mbeca cia huthirirwo ri acio ma investire ri 104 billion ri sikari ho ri system ino is full in implementation. It's still you still have very many cases. We are actually paying it slowly. Look, the question is you know running ekegura tari kurana system ona kuran air like you're right now you pay nemuthaka nemurihaga CCK no twire citizen nyogithia na mbere na wera yiwa. Alright, na ndio tuleke ni kwa madam warenga na tarusha ukoro na mundu onete practicability ya SHA no ikoro na problems in terms of teething na maybe downtimes on system which is normal for any system ona nyuthia kuigira citizen ka kuruta wira, but SHA is doing well. Personally I've used it in the last on ndienda tuthie hau haka na niraruta wira kana ndiraruta. What I want us to look at here in relation to corruption, yes, ne 104 billion ici for example, na kiuria ni riri
Angekorwo ona citiakirihirwo hindi o no ni cikurihwo ni ya Kenya. Ona ni cirarihwo kahora. You know what happened? Just like system weyo ri. Was it worth Kenyans kuriha mbeca icio ciothe? It was very worth. It was very worth. NHIF. It was very worth because NHIF, the polarity in NHIF would not have been able. NHIF enye yatigire thire waga wa 43 billion. But there had been an assessment yekitwo ikonania ati NHIF needed 533 million come upgrade. Why then why did we go to 104 billion? You chose to spend 104 billion to finish instead of 500 because million. 533 million is not making sense because the polarity in the system tari ogero di hede ya NHIF utire dagitari utaka ka clinic yake na tigwa kaka clinic aka facility nene gukira ginerera. He used to work for level 3 or 4 no ina hospital nene gukira level 3 or 4 in the same vicinity. Not that it is wrong for them to be commercialize their services, but the polarity in NHIF was unfathomable. All right, all right. Face out a system, sometimes it may be more expensive. But to that magnitude, you know what used to happen? What was the difference? 104 billion okay, here 533 million. On a chirage tigara 3.5. 600 million. Monsieur Shia Batiria will carry to buy the new system. 104 billion minus 500 million. Yes. That's just about 500 million. When 100 billion and 4 billion versus 500 million. 104 we mana machi ukemara utwarate asa adikuga aguga de hada. All right, reke tobe to igwe mawari ngaka muira ucokaniriirie nikuga atiri 104 billion re nikuga it is very difficult to fathom the you can in this country no a struggle muno ginya hota kwiruma kanwa kigende ku defend corruption. So in your view tondo I remember riria kwari na mirorongano ri one of the issues iria actually beo njithi marehaga, and I remember we had a show with you and you are part of the Gen Z protest. Ni mwatetaga nginya ni uria atongoria hihi marathie guku magithunuraga uguo magekira thaa cia goro na maundu ta macio in the name of corruption. Has that changed in your view? Gwiciria tukirora nginya tuyuria atiriri corruption ni ndui na effect ya corruption ni ndui even at the lowest level. Kuga atiriri riria mundu aruta mbeca tuge kwa Ministry of Lands onako ne ngiri 50 kana ne ngiri 100 nigetha mundu ungi atunywa mugunda effect ya mbeca icio ri ifilagwo ni magnitude ya hakuhi Kenya ngima. Na ningi tuyuria atiriri twarora corruption ira emanate kuma na kuri ira emanate kuma system ya willing buyer willing seller. Ati mundu enda kugura kindu no agure uria go facilitate kugura ku gwake ri ni ka gap kara create hau na ga create a lot of corruption. President akiheana report yake riria aragie horo analysis yake ya implementation ya NAD kugaga atiriri ni ma reduce expenditure. Na ke describe uria ma reduce expenditure ugaga atiriri to force ni circumstances ku reduce kuruta subsidies in food, kuruta subsidies in basic needs shadow. No riria tuoka kuona actual expenditure iria menayo neyo muhesha kugaga haha kugaga atiriri ni mara increase expenditure ya State House. Kwena a lot of looting area get struggle mono ko defend na implication yake ni tutigiugate public resources shitigeruta wera because what else do Kenyans want kokera a public healthcare system that is functional. So the necessity of a public healthcare system they get debated, but the corruption that is emanating from system eno era tuma public healthcare system ekona so much theft ugakora ginya even basic institutions share education share na corruption, police system share na corruption, executive na corruption. You know, expenditure ginyarera to make up within the office of the deputy president is also too high. Every time they try to do state kiria akone kwa kafara, akone kwa ka stadium, akone ugakora the corruption is almost double the cost of production. Nona impact yayo re ne gukorwa atiri people cannot afford food on their table, matigia afford healthcare and such. All right. By the way, kajoke haliwe. Just 1 minute niguo tuigue maoni ma muingi uria marauga. Why is it that maundu mothe thiini wa thirikari mahana ta me exaggerated all of a sudden from State House ugo mweshimwe kugaga guthie okone ta shayo turaria guthie maundu matiganete ugo akora ni ma exaggerated in a very huge way? But you see, I think all of that is part and parcel of people thinking probably
maundu ni exaggerated tondu ta riu ri ne turekire renovation ya State House. I think it is a government policy and ideology of the head of state who is at that particular time to see maybe this house needed ABCD. And na State House ukiweta riu kirona basis is at some point 17 billion. Igikureria cia uthagiro outside the corridor in the previous governments was crazy amount of money, but what was being shown, it was very fictitious. Tariu tukiuga about State House ri mundu handu ha gucokeria ki ni gode ugatiri no na meno moko wa mbero nega icio cia iro ni aicio maire tigana na we inyu muraia niki asa gutiri mundu raigura tukoda topic about to very particular tikoia ukiuga renovation cia State House ri you're not only talking about the house in the hill at nyumba ino ina Nairobi urari horo wa state lodges. Actually ona dirali horo wa State House dirali generally thirikari ri thirikari no gutiri twikete very expensive asa in the way it runs it's no but where no it's good to but we have just demonstrated here horo wa SHA gukoro ya 104 billion it has never been justified. SHA oguo maugaga atiriri this is not money that was given to the people not oria ita mundu atangeri justify riri. We did an SGR, which is a white elephant today. Is it? Yes, it's still a white elephant. All right, abonyitire hau tuthikiririe maoni ma muingi no ko hihi muingi wina maoni tofauti mubi wacege muingi urauga atia Kimani ndereti thite wega muno makiria no wega tukorwo tukimurika imwe cia ndumiriri iria muingi urathie na mbere gutuma cigimaine na ndereti igie hihi mbeu njithi makuruhanitio atia thiini wa riboti ya agenda 10 abataro mao makuruhanitio atia reke tukorwo tukimurika ndumiriri ciganona iria muratutumira kuhitukira nenda citu cia muingi na turakuria mabataro ma mbeu njithi mararetwo atia riboti-ini ya agenda 10 mundu gwitwo wa Njohi wa Ndonyo Njeru kuria Kinangofu urauga atiriri hari nie urauga mbeu njithi matiroretwo na njira yagirire ni NADCO tondu gutiaheanirwo ihinda ria public participation nigetha yuthi makorwo makiaria thengie muno makiria wa Njohi ni mawoni mau mundu gwitwo Mr. Mbugua from Mambo Yote urauga atiriri your opinion is that nothing new NADCO will bring to Wanjiko serikali si serikali. Mawoni ma Mr. Mbugua from Mambo Yote thengie muno makiria ni mawoni mau. Kagenyi mali urauga atiriri kuma Sharagita Nyandarua county urauga mabataro ma mbeu njithi atiri handu mekirirwo makiria muno ni kugerwo ngero riria maruirira ihoto cia muingi na kuhenererio na mbeca cia World Bank urario horo wigie Nyota Fund ni undu wa 2027 wero cia ungiarutirwo after thutha wa thirikari kuoya wathani lakini wapi nituo thengio muno makiria ni undu wa mawoni mau. Kagenyi ndumiriri ingi Kanjuire in action wa Gathifai urauga atiriri mabataro ma mbeu njithi ari thirikari ni kumanina na kumahura rithathi cia maguru. Mawoni ma Kanjuire asante sana ni undu wa mawoni mau. Mundu gwitwo wa Lydia John ona warauga kupigwa risasi, kuuawa, kuharibiwa biashara na kunyimwa job vacancies na maundu magi. Wa Lydia John gatho muno makiria ni nyothe murathie na mbere gutuma ndumiriri cigimaine na ndereti iria Kimani wa Ngunjiri aria atwarithia na mbere igimainie uria mabataro ma mbeu njithi maroretwo riboti-ini ya agenda 10. Kimani no akigua mawoni ma muingi nenda-ini citu uria marauga ndiramenya ageni aku mekuga atia horo-ini ucio. Alright, reke nyambe nyongerere woni ungi wa heano haha ni mundu uragerera gacira ka waru etagwo Karo Nduta kuma kuria Nyandarua auga hiyo 10 point agenda ni stories za jaba. One of it was 2/3 gender rule. We saw how Cecily Mbarile was dismissed for questioning gushirali horo wigie KICC. Agacoka kauga again, did creating employment for youths mean sending them to Russia? Gushira bwana Jimino no anyita maundu macio go ni ukugia kanya ga gucokia. Reke nyambe njurie mweshimiwa agwete oro kaundu hari kaundu kagwetwo kegemaine na 2/3 gender rule. Mweshimiwa neguririkana na riria wari kuria thiini wa bunge no kaundu karehaga thigithigi ni atia uhoro uyu wigie 2/3 ungi kinyanirio hari o kaundu kagwetwo kegie mbeu njithi. Madam Warengani ugukorwo ugitugwetera oro kaundu no reke twambirie na mweshimiwa Kioni.
Ohoro wegi 2/3 gender rule mweshimiwa ugakinyanira atia hihi mwenda ndata kugweta andu mageko wenda gukahingia horo wa 2/3 gender rule thome BBI you will not come up with a better solution na ndeto ya 2/3 gender rule ni horo tari muhuthu kuhingia urehagwo bunge ukerwa atiriri na nikio kuona onakorwo kaundu kau kambarire gucokaniria na president ona kono kageni gwicia no democracy irakura no turakura ni tutie tuona kundu president maracokaniria na mundu maikaraga thi nake mundu ta ukoragwo thiini wa cabinet yake ino in the world no he korasi ni makoragwo kuo aria magitena no maikagia iratu no uyu mukoragwo mugitinda nake akarugama kwira we wakiriganirwo ni ndeto kwaria that was not it tells you something hari kiundu irakwira kiitu gukira uhoro ucio no uhoro wa 2/3 gender rule ti muhuthu na aria othe moka thirikari-ini o mundu okaga kauga ni akumihingia ni tondu wa the political numbers that exist with the women gender tondu ni koragwo kiaririria ndaria kiara ruku haha no wathie kumihingia politically koragwo ri another hot potato na nikio ari no nginya mugarwanie bunge completely yagiona negigarwa ni ungithomwo ni andikitwo BBI was not even a 2/3 it was almost 50-50 but it was a beautiful thing yagarwaga bururi murorero wa bururi koguo ti kaundu ga kuhinga na ihenya na wona Ruto akenda kuga ona ungithikirio ria chokirie ri no sarakasi tondu ugire mimi na I believe in it 120 ona barire no gutiri undu wandikirwo karatathi-ini wa guthie guteithiriria mundu koguo gukaro ndutarauga kuma charagita niguo na no akigwa ni arauga andu matie gutwaro rachia andu macaririo mawira guku na mundu ungi wa charagita waria ni kanyeni ni kageni kana kanyeni enda kanyeni na nigwenda kugweta hau niguo corruption ungicoka kuria nyota program ino ri guku Kenya ri ni wega andu manyite ni ati iri thiini wa mabũrũri maingi muno thiini wa thi tondu ti wira wa thirikari ya Ruto ni wira wa World Bank na IMF ni wira wa agencies icio iheanaga mbeca irageria guteithiriria mbeu njithi mabũrũri maingi undu uria mugeni uroneka guku Kenya tondu ithu turi andu makorwo na maundu mageni ni kuona president na shoppers ta 10 magitwarira mwanake umwe ngiri 25 kaundu kau ni kageni na ni kaundu mundu aire kwandika thesis cia mareka kiria na no turonire kuria mwena wa ria turai na by election ni Jimmy na ndwokire mwena wa Githii turai na by election ni bere ni ndana na bere na what was amazing ka by election ka Githii MCA lera-ini ni twataraga ndege 11 cia UDA gutiri hindi mungi kama undu macio mbeu njithi mone wira alright kumanyarira tondu utongo ucio wothe waire ukorwo iteithia mbeu njithi alright koguo mararia ciana citu tuciroreire maracitanuka ucitanuka no ria watigara ahururi thathi magu alright no onire Jubilee ikiraunju there was no bigger opulence there will never be bigger opulence than the Jubilee his party yarugamirie uguo ogoro hena masinema mauka ni maundu maria athuri a matuikite ikiraunju riria yoka riu mauma Jubilee na mauma twari itagothia NDC NDC ro riu ndirate andu riscos na ramahengiri wake ni gwitega na muhuto igiuka haria tukiuma from niguo tumiute Jubilee niguo mahitanie na William niguo tukorwo na UDA TNA tukiuma TNA to Jubilee did you see that launch you know how much money it spent ask him ukiuga take by election ri mbeca iria aya mahuthirire tu kuria gwa Kawanjiku me thirikari what amount na it was more than 300 account ina tarekeka ngabegwe riu gukwira no urie na tondu ni aratake no amahure na amuri ya jujari manegeretwo kwa milioni 300 hakuhe but there has to be a figure dauga 300 million that's why I put out 300 wale gesto ise jambo chokia kiuria tisia jamba story hiyo yothe ri ona na mundu ahorirwo ngudi na Uhuru ni gucidwo ni Moses Kuria gitekia juu mwezi bwana Jimmy wena mana maundu maria urari ina facts icio ni facts na ni alright tondo okoro tukigerera haha ri auga tutege turia turahituka tondu wa Githii alright na ni oboka kana mbeca iria andu mena cio ndungini na muthu alright reke twambe tuigue uhoro wigie mbeu njithi uhoro wigie
anake gutwarwo Russia ri atia it is very wrong na hiyo ni breach ya kidogo na even as we speak Musalia Mudavadi kuwa on high level ona tigari ona Musalia ona guthie hiyo hathi kuhoria mwaki wakanite tondu we are talking about more than 1000 lives kidu kia mbere that one is very wrong as government it should not even be apologized because they are kuona ni hena lapse na kidu gitwa NIS and national because those you know ore amathiite ri although most of them were not going directly to Russia ama amathiite directly to Russia ni a number angi marageragira mathie Saudi Oman magathie guthondeka tumaratathi magagikinya kuna gakinya kuria toro wi mweterere ni gukio agikio bara-ini. It is wrong. It was not supposed to be it is not something that should have happened in our day. Todo we have also had the same recurring problem. All right. Our system todo ona rate aire tu mabire makira go Saudi monori in later years. It is we need our immigration processes and our NIS. All right. To be part and parcel of everything. No go to beto herio. Todo ogirode imona cia hakimona kimoge kwete theka gwitu na heno atatu gatondu macangagirwo ngurubu ngĩigua kũrĩa tondũ nginya aciari ta rĩu ũmwe atigire ciana igĩrĩ na mũtumia na ihu athiĩ Russia nĩ mahũragwo mbeca nyingĩ 500,000 no ona mwĩrĩ ndũnoka. All right. All right. So angĩkorwo NIS nĩo mena thĩna, are you confirming that rĩrĩa Gachagua arũgamire Mombatha akiuga NIS mena matiraruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ amenyaga ũrĩa arauga? Mũndũ nĩ ũgakorwo ũgekĩra disclaimer. First, I'm not talking on behalf of NIS. No. It is very important. How hena thĩna wa NIS? Yes. There so is a breach. I am asking, but now the are you breach, confirming? Listen, nani kidago shokia ginya later years aitu bagithia Saudi and all those before talking to the tujitane na andũ acio. I've told you there has been a breach. That's okay. Consistent. That's okay. Ona twacoka thutha. Riu muthuri ucio ndindaga kumugweta muno tondu ungienda riu ona tutirarĩrĩria ũhoro wake. We are just talking about something in common kiria wauga na kiria ugite. Can we confirm that it is true what he said? Asaiwe wote kedweka. All right. Ndiye kwa mundu aretegana mubuto. Asa. Akasaiwe ri. Asaiwe wote kedoga kiama. Njigwe woni wa warenga niguo ndagagikire muno tondu. Asaiwe ni stories za jaba. Asaiwe kire. Asaiwe enda gutuona. Asaiwe enda gutuka president. Warenga maoni maku nijo no athikiriria maoni ma muingi haha. Kwena competition tokoro. Kwena some sort of competition. No kire marenda ku realize ni mara mention very high figures. Iria really they adware within everyday reality of life. Such figures they are so high na mundu eciria ginya nera struggle kuria irio ri ukarigwo why is this discussion. But anyway, iyo ya maundu maria kugaga horo wa Russia ri ni atiriri ni modern day slavery. In fact, Kenya Ruto himself, Nearagia so proudly akiuga atiriri that I have spoken to the Germans, I have spoken I don't know to who out people of outside countries that they are going to be taking employees from Kenya. Kogo riwala export ginya labor ya Kenya akametuma. Kogo is not even a surprise. Structured or not, as long as you are unable to provide employment in your own state. As a result, directly ya corruption yani corruption poverty in this country is too high. It's still difficult to convince mudu like ore gare kana na to gukirania first world to gukinyate twethanda tondu atiriri kiria ri agiko kwina the poverty levels in this country gutire mundu urathie Russia, gutire mundu urathie Saudi Arabia as a domestic worker or as a driver or as a construction worker, gutire mundu urathie Germany as a nurse, as a doctor, as whatever, gutire mundu urathie umete from a rich family in Kenya. They either come from a middle class family or a poor family. No. Kogo mundu ti kwenda arenda na wedi wake guthie kuruta wira. It is slavery in essence, but it is modern day slavery which is structured. Haya, akone maundu ma development and what constitutes development. Development ni mafara, development ni manyumba maraihu, development ni makari na matege na besha cia launches and whatever that they're talking about. Kana development ni gukorwo ati realities cia do cia survival ni marahota go cia attain. What really is development? Is it a functional public healthcare system or is it elections that spend so much money? You see, development ni ando ku affordilio kana ginya gukorwo atiriri farmers methondeka into a cooperative nigetha cooperative ihote go trade na state kana government ya Kenya, are farmers getting the fruit of their labor? You see, akone question ya freedom ya assembly.
development ne kuga ati development ne ku create laws cia kuga that people can only demonstrate on these areas, otherwise they'll get shot and killed. Kana development ginya no to argue development ne kuga ne compensation ya 2 billion kana kwaje processes cia compensation. No todorere ogoshoka o decide atia no victim wa police brutality tuge atirere andu aria ma moreire Yala, case in example Yala River acio ne victims of police brutality. Andu aria makoretwo na shida ciao citwaritwo IPOA are those victims of police brutality. Andu aria manyitagwo magatwarwo through cases of long prosecution acio kiria yao egotweka determined that na ndaunekire kuguru. You see, and there are many people ginya Shakahola. We can speak about Shakahola as a case of state brutality. But how do those many people die and are buried like that and the state has no clue? All right. Kogo rere. Tokeria maundu maya mothe ginya IMF and World Bank. In fact, they are a big source of our problems. Todo ginya besha icio maraheana in the name of development, ne besha ciratumika kuia more, ika open up more doors for corruption and extortion. Na wastage ya public resources on projects citarateithania na andu in many ways. Na gukorwo ati ginya government no ikorwo e proud ikiuga maundu ma slavery tari undu muhuthu, na ginya gukorwo ati rageria ku address question ya andu gukorwo Russia in underground talks instead of resolving the crisis in our own country. All right. Is a problem. Thank you. Yeah. Ndereti no tumiarie na no tu ihinda riraihu muno no ndiona ithari tu rirathi uguo ri tutindikite no ni wega turikiririe na kurania kuma haha riu what is the way forward. Tondu maundu makire kuo, whether the point agenda ni implemented or whether she implemented or no ginya hakorwo na kiugo kiria kiranyita a Kenya othe na gikamaikia handu na ni wega heane ndagika igire kuri mundu na njira ya gitio mundu ate kuraihio horo tuheane njira ya rucio ni atia mweshimiwa twambiririe nawe. Koro de bunge I would move a motion of impeachment on Ruto. Ni ndo akoreka ciana citu ithiga kwira Russia. There cannot be a worse offense ta kunengera na mwana athi agakwira naku. Gutiri mundu ngiuma bururi-ini wa Kenya with system citu itaramenya. Na aria mari mung'ethaniro tani it actually means that we need to work harder turutanirie makiria na tunyitane makiria niguo tugerie kurehe ugarũrũku to ensure that we have another government in place next year come 2027. Ithurano gutiri undu munene ukorwo wikitwo ni thirikari ya Ruto maundu ma githurano na IBC iri rikuo ni yake other than one person. All the other people he brought them himself. No gutire kindu kiri hinya ukira itwa ri andu na toria matuite ati ni magaikia kura kugarura thirikari kurehe thirikari ingi manyitanite ro uguo ni magire kumenya ati kura yao ndingiyo na matongoretio ni mbeu njithi ni magire kwa makemberia gwiciria tukamimenyerera atia uguo ni wekikire 2002 and it will happen next year. Na ndikuga maita maingi aria mari thirikari-ini matikanahitie meanirire. Ni ndoni andu makigira Raila airport roi rou andu ndungi withstand. Right. An exit plan neo tungiraigua kuma kuri Jimmy atumitwo ni Ruto uria marehera niguo bururi uthie na mbere na ndikie na kuga atiriri niguo menye na huthirie kiugo ya kuga conspiracy 10 point agenda ni conspiracy against Kirima ndi na gikuo ni kuga atia no ni kuga atiriri ni jama thondekere ya gutwehererio tongoria forever na umenye niguo tondu the NADCO report twaragia horo fidelity to multi-party democracy. Fidelity to multi-party democracy. Gukorwo tukihe uingi wa ciama gitio. Andu a maraikara kwariria 10 point agenda ri undu wa mbere mekite ni gwatorania ODM. Koguo already ni moragite mwihoko wa NADCO makiria kwariria ati hena mwihoko ungi wa NADCO. Tondu yari ya kumenyera ciama itigakue no mararia na kienyu gia gichere kia ODM. Alright. Hii ni sarakasi. Ongo gwistori sa chia jamba ingi ukira ichire. Asante bwana Jimmy. Na ndagika imwe na nuthu uguo
way forward ehana ate way forward ni riri, we have to be no more tukoro turi andu optimistic na patriotic. Aya maratura ni megutucenjeria thirikari ri, they have been in power since I think I was even being born kana ngimenya. So my agenda with William and why I follow William na gomera who has also been in power. He has been in power, but he has been in progressive power. He's not a lame duck. Ti mundu wa wikarate hau o mena thirikari ni makongorire na tuikarira giti na ni metre 2032 matika mundu ni no thio umurore to pressure na ki metre 2032 William akorwa riki ambatira abira amasetera stage ya riri a new Kenya, because we have started it even on a NSSF. Oguru andu aya matire mari horo wa retirement ya ori. We have saved 200 Kenya shillings. For more than 60 years. William has come up wadu ginya mundu akirita ori retire na heshima nene muno. Thank you. Koguo I want to tell our people mutikahenio na riu muno jiria beoji they are kare kwa ithuĩ we are no longer uria twera gwate ni tugathana wathani witu. Thank you. Nitwire ya baba riu mahorere tumonie je. Thank you. Madam Warenga na ciugo nini muno. Ningiuga atiriri andu ithuothe turi andu a Kenya tubatire kumenya atiriri ni njuti itu ku defend the constitution na ku defend democracy. Na ni bara itokaga no huthu. Na tumenye atiriri tribalism ni gutumika iratumika. Tondu kwaria mani atiriri Mugikuyu muthini ndari anything in common na Mugikuyu mutongu Kenya ino. Na Mujaruo muthini ndari anything in common na Mujaruo gitonga. Koguo ni tumenye atiriri kiria we participation area tugukorwa within the democratic process heading to 2027 and after ni duty itu kumenya mundu uria ni ndira support ta warika ni mundu uria ukuhota ku inculcate ginya ideas jeru cia democracy na human rights. Thank you. Bwana Jimmy Gekwa, asante sana mutongoria Mbeũ Njĩthĩ na wa kuma kuria kwa UDA, Madam Warenga na Mheshimiwa Jeremiah Kioni kuma kuria Jubilee, asante sana ni undu wa gukorwo mwitikirite twaranirio utuku wa muthi na ni njui no twagikinyukia ikinya rimwe kana meri hari kugeria kuthomithia muingi uria maundu magiikarite. Riu ndenda neane mwaro uyu kuri Mobi wa Chege wona twamba guikiria ro hanini niguo nake atumenyithie bururi uria wagitinda. Thutha ucio ni tugukorwo twina ndereti ingi tukuhaririirie mwanya iria tugukorwo twikunengereria o ya kugeria kurora ni atia maundu magiikarite thiini wa bururi uyu tukiaraniria na Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua. Ndugathengie mutambo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la Hey, bro. She offered me 10 million to break up with you. I cannot take you seriously when you look like that. Hapa kama nani? Hiyo siwezi. Unataka kunigonga na msara? Nitakugonga. Nitakulipua. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha
kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama Skiza tune yako, dial *811*615#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Waigua firigio hatiri undu tangaja ni ngarangano cia mathako matiganite. Makes history down under as the youngest career Grand Slam winner. Kuma icagi-inĩ nginyagia ngathĩ ya gĩbũrũri. Amelipiga bali, amelificha. Na nja wa itoka cia bũrũri. He's done it again! Finding Vinicius Junior. Oh, that is magnificent. Na ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya Extra Time. Through goes Hamilton. Unbelievable stuff. Nyitanagĩra na ng'ang'a wa Nyokabi o mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ tabarĩra-inĩ ya Extra Time. Tuesday bana on the Gen Z Manifesto. The question vijana wengi wanauliza, Kenya's youth unemployment crisis. Iko wapi solution? Millions of young people are educated, skilled, but still jobless. Gen Zs speak out raw, bold, and unfiltered. From hustlers to hopelessness. Majama, tuonane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mutaburuko wa Nyandarua. Orerorera Kameme TV. Gatho muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithwe guku gwa Kameme TV. Ino ni baratha ya Kameme. Reke tumurike mamwe ma maria tukuhariirie kwa ihinda riri. Maya no mamwe ma maria ngukorwo ngikumenyithia. Mamwe ma maria tukuhariirie thiini wa baratha. Gucinio igie urugamiriri wa Nairobi Hospital guthie na mbere guku arugamiriri atatu wa thibitari uyu makirekererio na igoti na bodi ya milioni 5 omwe. Ateti kurio matige kuingiria uteti mubango-ini wa marihi maria makwire na aria magurarire hindi ya mirurungano mwaka muhituku. Spika wa bunge Moses Wetangula kuria bunge ikire mawatho marumu ma barabara ari njira imwe ya kuhukia mitino ya barabara. Gatho ni undu wa unyitaniri waku mutauri bitu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni ni njitagwo Mubi wa Shige. Madagitari a gikiro-ini kia iguru thibitari-ini wa Nairobi Hospital
na morĩtie President William Ruto aingĩrĩre na ateithĩrĩrie gũtuithania mathĩna marĩa magũmĩire thibitarĩ ũyũ kwa ihinda. Ikundi gĩkĩ kiugĩte nĩ mageretie njĩra ciothe kũrehe metha-inĩ arũgamĩrĩri a bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene arĩa maugĩte mathiĩte na mbere gũtabania mĩcemanio ya o mwaka ona thengia wa rĩendekithia igoti-inĩ rĩkĩmagiria. Gĩkundi gĩkĩ gĩkiuga aya marenda kwĩhanda wabici-inĩ kĩa hinya ihinda-inĩ o rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ ndagĩtarĩ Job Lukuru na angĩ atatũ nĩ mathitangĩirwo igoti-inĩ na mahĩtia ma kwagarara watho wa kũnyabara makambuni na oho kwaga gũtengemania riboti konainie na ũhũthĩri wa mbeca kũrĩ mwandĩkithia wa makambuni no marekererio na bodi ya ciringi mirioni 5 o mũndũ na cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 31 mweri ũyũ. Thigithigi iria igũmĩire ũtongoria bodi-inĩ ya thibitarĩ wa Nairobi Hospital no ithiĩte na mbere gwakĩrĩria rĩtwa President William Ruto rĩkĩgwetwo maita maigana ũna ngucanio-inĩ ĩno na thengia wa ũguo gĩkundi kĩa mandagĩtarĩ gĩkĩro-inĩ kĩa igũrũ thibitarĩ-inĩ ũyũ kĩrenda President aingĩrĩre na atuithanie ndũgamano ĩno. These or interest groups had sought assistance to the courts and we have several cases in courts which have been there for over 1 year or more. And these too have not resulted in any resolution of the crisis that we are facing. Mandagĩtarĩ aya nĩ makomithĩtie ũtongoria wa bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ arĩa maugĩte mathiĩte na mbere gũtabania thũgũrĩ na indo cia kambuni ĩno hamwe na gũtabania mĩcemanio ya o mwaka ona thutha wa igoti kũrũgamia bodi gũtabania maũndũ maya nginya rĩrĩa cira ũrĩa wĩ igoti-inĩ ũgatuithanio. Investigations were launched, various things were discovered. One, various documents had been hidden in various parts of the Secretariat's office. Various documents were also recovered from the incinerator, and those are things that were actually reported to the courts. So based on that treasure trove of documents that were actually discovered, investigations were then subsequently done. These people have been using the hospital to pay for all their legal expenses, and it has become an impossible situation. Now, fortunately, as pointed out, our patron, when he heard about all this, he said, as the patron, to quote him, they're affecting my reputation also. No mataririe mathĩna ma kĩmbeca marĩa maumanĩte na thigithigi ici. Nairobi Hospital ũgĩthiĩ hathara wa ciringi birioni 3 mwaka-inĩ wa 2024, ũhũthĩri wa mbeca itaramenyekana ũrĩa ciahũthĩkire hamwe na macira kĩheri marĩa monire thibitarĩ ũyũ ũkĩhũthĩra ciringi mirioni 680 mwaka-inĩ wa 2024 na magiria ma gũthũkangia riboti mwanya mwanya. The financial crisis. Audited accounts which have been published of 2024, those are the latest audited accounts that we have indicated that the hospital had suffered a loss exceeding 3 billion, with a deficit of approximately 2 billion in 2024 alone. Okay, it's estimated that the hospital owes suppliers in excess of Kenya shillings 4 billion. Mandagĩtarĩ aya marĩtie rĩrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi thibitarĩ-inĩ ũyũ Dr. Job Lukuru na angĩ atatũ mathitangĩirwo igoti-inĩ na mahĩtia ma kwagarara watho wa kũnyabara makambuni na oho kwaga gũtengemania riboti cikonainie na ũhũthĩri wa mbeca kũrĩ mwandĩkithia wa makambuni. Rĩu makĩrekererio na bodi ya ciringi mirioni 5 o mũndũ. Cira ũyũ ũkagwetwo rĩngĩ tarĩki 31 mweri ũyũ. Ihinda-inĩ o rĩu minista wa ũgima wa mwĩrĩ arĩ mwena wa Mombatha nĩ ateteire mĩtĩ ya thirikari ndeto-inĩ ĩno akiuga matanya ma thirikari nĩ kũhonokia thibitarĩ ũyũ kumana na ũtongoria mũũru ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene. As my colleagues, the ones that I have served with them in politics many years, let us not politicize the health sector. Let us make sure, let us treat the way we treat Kenyatta Hospital, Teaching and Referral Hospital, the way we treat Aga Khan Hospital, the way we treat Nairobi Hospital, and the way we treat Kenyatta National Hospital. I'm the minister in charge of both public, private, and faith-based health facilities. No na gũkĩrĩ ũguo
Mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nĩ ekĩrĩire nganja mĩtwe ĩno akĩũria ũrĩa thirikari ĩngĩhota kũhonokia thibitarĩ ũyũ angĩkorwo nĩ ĩremetwo nĩ kũramata honge cia mũingĩ, oho akĩerekeria morũrũ kũrĩ atongoria amwe thirikari-inĩ arĩa augĩte marehithania na raia kuma mabũrũri-inĩ ma nanja gũtaha indo cia mũingĩ. Wadosi bwana, simtosheke tu ile mumekula si imetosha tafadhali. Ati wanasema it has ati public I don't know what. So wakiona biashara yako ati wewe umejenga biashara, wanataka waweke kama sheria ati wewe ukijenga biashara kuna mtu wa serikali anaweza kuja achukue aseme ati wewe huwezi kumanage, yeye ndiye anaweza kumanage. Na rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarũmbũyania na ũkinyanĩria wa riboti ya NADCO nĩ ĩhete mũkana ateti kwĩingĩrania na mĩhang'o ya marĩhi ma andũ arĩa magurarire hĩndĩ ya mĩrũrũngano, mũkana ũrĩa ũrutĩtwo gĩikaro-inĩ kĩa hamwe gĩa kamishoni ya gũthaitĩra ihoto cia o mũndũ na kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyanirie riboti ya NADCO na mendekithia 10 ma ũiguano wa kĩama kĩa UDA na ODM. Kamĩtĩ ĩrĩa ĩrakinyaniria kũrutithio wĩra kwa riboti ya NADCO na ũiguano wa kĩama kĩa ODM na UDA yumanagia na komishoni ya gũthaitĩra ihoto cia mũndũ KNHCR kabirũ gakĩrongorerio ũrĩa andũ arĩa magurarire mĩrũrũngano-inĩ mekwambĩrĩria kũrĩhwo. Kamĩtĩ ĩno ĩrauga andũ arĩa mena cira wa wagarari wa ihoto ciao ona kana andũ ao marĩ na thikũ 21 cia kwandĩkithia cira. Kile ambacho tunangojea sasa ni list ya watu ambayo hawakuwa wamereport pahali popote. Citizens na NGOs na civil society organizations ambao wako na list ya watu ambao walidhulumiwa 2017, 2024, 2025. Tunaomba kwamba mlete hiyo information ili tuweze kuverify alafu tuwaweke katika list ambayo already tuko nayo, ndio wakati tutakuwa tunasubmit hiyo list wale tumeverify watakuwa compensated na watakuwa taken into account katika reparations ambayo serikali itakuwa inafanya. Ihinda-inĩ rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩrathagathaga mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩka gũtambũra arĩa magurarire na gatagatĩ kao nĩ maabitha borithi ona marĩgĩtarĩ arĩa mekũheana ũira ona ũtaaramu wa ũrikĩru wa nguraro. Tuwezi kusema kwa kweli kama 2 billion itakuwa sufficient ama itakuwa imetoshea kucompensate kila mtu. Wakati tutamaliza kutengeneza hiyo list na tujue ni injuries ya watu wangapi walikufa, watu wangapi walivunjika ama waliumia, na ile quantum ama kiwango ambao tutakuwa tuna propose, hapo ndio tutajua kama 2 billion is enough ama haijatoshea. Na kama haijatoshea tuta make recommendations ndio government i-consider. Kwa mfano kutakuwepo na madaktari ili kuweza kudhibitisha viwango vya kuumia ambacho mtu alikuwa ameumia, ama wale madaktari ambao wataangalia ripoti za upasuaji wa maiti kadhalika. Kwa hivyo kutakuwepo na kikao cha tume ambayo itakuwa ni jumuishi ya washikadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba hakuna mwasiriwa yeyote ambaye ataachwa nje. Nona gũkĩrĩ ũguo ateti nĩ macukĩirwo gũthagathaga ũrĩa mangĩona kanya ga gũthoga mĩhang'o ĩno megune kĩũteti rĩu kamĩtĩ ĩno ĩkĩmahe mũkana. Kabla ya miezi 3 ijayo swala la kulipa fidia litakuwa limeanza. Sisi kama kamati pamoja na tume tumeweza kutoa shinikizo haswa kwa wanasiasa kwamba kusikuwepo na mwingiliano katika masuala ya kupeana fidia hii, ili kwamba mwingiliano wa kisiasa usije ukakosesha swala la kutaka kupata haki kwa wale ambao ni waasiriwa, ambao wangepata kwamba swala hili la kuwa waasiriwa liweze kuzikwa kwenye kaburi la sahau. Gũkĩrĩ ũguo kamĩtĩ ĩno nĩ ĩheanĩte mwĩhoko wa gũtigĩrĩra watho wa kũramata mĩrũrũngano nĩ wakinyanĩra mbunge-inĩ, watho ũrĩa ũkũheana mĩhaka ya mathaa nĩkũ na nĩkũ gũtabatie gwĩkĩrwo mĩrũrũngano. And one of the issues that has come up that we need to ideally address is whether we need to develop parameters for demonstrations in terms of time within which people can demonstrate, in terms of places where people can demonstrate, in terms of where demonstrators should ideally not go to, and this is not a new thing. Mũigana wa bilioni 2 nĩcio mbeca iria ikũhũthĩka kũrĩha arĩa mahutirio nĩ hathara yumanĩte na mĩrũrũngano ya mwaka wa 2017, 2024 na 2025. Totera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.
Na namba ya ikuo na hathara iria yumanite na muiyuro wa mai guku Nairobi ni thiete na mbere kwambatira igikinyiria andu 33. Ndeto iria iheanitwo ni gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja, na hamwe noguo thirikari ya Nairobi ni mambikite mutaratara wa kweheria andu aria makite njira-ini cia mai hamu namba ya aria mathamitio ni muiyuro irugamire andu 2,000. Wambui wa Njuguna ena ripoti ino. Namba ya andu aria moritwo ni mioyo kaunti-ini ya Nairobi kumana na muiyuro wa mai ma mbura irugamire andu 33 guku nacio family iria ithamitio micii-ini yao igikinyiria 2,000. Kuringana na ripoti ya thirikari ya kaunti ya Nairobi, niguo kugitira mitino ta ino kuoneka ringi, kaunti ino ni gathikite mitaratara mirumu ya kugitira Akenya kumana na muiyuro. Riparian areas ama area kando ya maji ambapo watu wameka viosk na maduka lazima zitafunguliwa na kazi hiyo inaanza leo hii. Gavana hamwe noguo ni arutite mukana kuri andu aria makite njira-ini cia mai, akimoria kweyeheria mbere ya thirikari yake imoire ikinya ria kumaruturura. Itabidi wasonge kwa sababu tutaondoa hizo nyumba. Tumeleta pamoja zile equipment ambayo tunahitaji kufanya hiyo kazi. Na ni watu ambao wanajua wamekaa pahali ambapo hawafai kuwa. Hamwe noguo uthondeki wa barabara iria thukangitio ni mbura ni urathie na mbere. Oho gavana akiuga mari na mubango wa guthamia onjoria mwena wa Grogon, kuona makoretwo magitwarithiria mawira mao haria mai mabatie kugerera. Badala ya kutafuta kutoleana makosa, tuje pamoja ili tutatue pamoja. Na saizi wahandisi wetu wamekaa pamoja. Tumewapatia masaa 48 kutupatia hiyo mpango ambayo watakuwa pia angalia gharama ambayo itachukua. Na kuri uguo muingi ni uritio gukorwo uri maitho na kwimenyerera ihinda-ini riri mbura irathie na mbere. Tumehakikisha kwamba mambo ya sanitation na disinfection inaendelea. Kuna shule 30 ambapo hawa waguzi wetu na staff wa public health wameweza kufika. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wambui wa Njuguna. Na onjoria thoko-ini ya Toy Market mwena wa Kibera guku Nairobi maratara hathara ya makiri ma mbeca kurumirira mwaki munene uria ucindire indo ciao kiroko kia umuthi. Mwaki uyu uria utaramenyekana kihumo kiaguo ni uthukangitie indo cia onjoria ya na kumatiga na kigiriko kinene. Aya ni matigari ma thoko ya Toy Market mwena wa Kibera guku Nairobi. Onjoria aria makorago thoko-ini ino makirora niki gitigaru thutha wa mwaki gucina indo ciao. Onjoria aya makiuga ni mathiete hathara nene ya makiri ma mbeca. Biashara hapa nimechomekewa, nilichukua loan, sasa sijui ndalipaje. Hakuna mtu atanisaidia. Landlord ananingoja huku pia. Still nafungiwa nyumba, utapata mtoto wangu, mimi niko na watoto wawili. Wote wataenda shule aje? Onjoria aya makiuga thoko yao ni koretwo ikigumirwo ni mituthuko ya miaki mahinda kwa mahinda, undu uria thirikari iregete kumarumbuya. Na blame serikali kuu and also the county government. Manaki hapa Kanjo usipolipa hata one day wanachukua vitu zako. It's a problem. Shule ndio hii, watoto wetu naona leo hawajasoma, wamerudishwa manyumbani na hatujui tutaambiwa turudishe watoto lini. Ni moritie thirikari kuingirira gwetha kihonia gutigirira miaki ino ni yathira kaimana. Zimamoto inakuja bila maji. Mafuriko ndio hiyo. Mafuriko ndio inabeba watu. Hakuna kitu serikali imefanya. Hamwe na uguo, gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja oigite thirikari ya kaunti iri mihango-ini ya gwetha kihonia kia miaki iria ikoretwo ikiyumiria mahinda kwa mahinda thoko-ini itiganite guku Nairobi. We have a big project of rebuilding Toy Market. Not just the structures, we've done the designs, there's resources available. Whoever needs to, to move, we'll have to, we'll have to move. But the design has been done in a participatory way. Andu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Ngoci wa Njuguna. Na family ya murutani Betty Wanjiru Nyaga uria moragirwo kiumia-ini kihituku itũra-ini ria Gucwe Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga
Mathiĩte na mbere gũthingĩrĩria maabitha a borithi gũikia ngono mwĩkũĩrwo wa njũragano ya mwana wao. Makĩaria thutha wa ũthuthuria wa post-mortem, Wanjiru agũthirwo na kĩndũ gĩtuhu mwĩrĩ-inĩ wake, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aure thakame nyingĩ na thĩinĩ wa mwĩrĩ. Wainaina Wakiarie ena riboti ĩno makĩria. Nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Kĩbũgĩ Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo bamĩrĩ ya mũrutani Biti Wanjiru Nyaga megwĩkinyĩtie hĩndĩ ya gũtabanio kwa ũthuthuria wa post-mortem kũrũmĩrĩra kũragwo kwa mũrutani ũyũ kiumia kĩhĩtũku nĩ mwendwa wake. Kũringana na ũthuthuria wa mũthũrimi wa mĩĩrĩ wa thirikari, Wanjiru agũthirwo na kĩndũ gĩtuhu mwĩrĩ-inĩ wake, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie aure thakame nyingĩ mwĩrĩ-inĩ wake. Wanjiru oragirwo mũthĩ wa gatatũ kiumia kĩhĩtũku nĩ mwĩkũĩrwo ũrĩa kwĩrĩkanaga arĩ mwendwa wake na agĩcoka gũtiganĩria mwĩrĩ wake mũkĩra-inĩ wa rũĩ rwa Nyamĩndĩ. Tunyitanĩte na arimũ a Kirinyaga na turauga turenda justice ya Betty Nyaga ũrĩa ũrarĩ mwarimũ mwenzetu kũrĩa ithiga rĩa Njũkĩ JS, na nĩkĩo tũkire gũkũ Kĩbũgĩ nĩgetha tũigue riboti ya thirikari na twerwo nĩ ndagĩtarĩ atĩ ũira nĩ muoneku atĩ Betty arahũrwo na kumana na kũhũrwo gwake nĩkuo kũracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩake. Kũringwo kũu na mĩtĩ nĩ gwatũmire Betty aure thakame mwĩrĩ mũgima. Ni akuonaga blood clots in every part of our body from the head to the toe, in every muscles, in the hands, in the legs. A lot of nguraro. Famĩlĩ yake thiĩte na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa mwana wao rĩrĩ mwĩkũĩrwo thiĩte rĩũrĩro makĩnyĩria maabitha borithi gwĩka mĩtũkĩ kũmũikia ngono. Ũguo nĩ tũroria DCI tondũ no gũkorwo maretereire post-mortem report, rĩu nĩ tũramoria meke ihenya na nĩ twamahe mathaa 24 nĩgetha mahote kũnyita the suspect ambaye ni Peter Kinubi. Rĩu tũkũria borithi cinyite mũndũ ũyũ tondũ nĩ aroneka nĩ mũndũ wabangĩte kũmũraga kuma tene na nĩ aronire kanya ga kũmũraga, na nĩ tũroria thirikari tũtikwenda kũigua atĩ ndarĩ aranyitwo. Twĩna kĩeha kĩingĩ mũno na ithuĩ ta family we expect results. Turenda justice na justice ĩkuonekana wona mũndũ ũyũ atuĩka apprehended tondũ tũrigua arathiũrũrũka gũkũ kĩmbĩmbĩ na ndarĩ aranyitwo. Koguo nĩ tũroria thirikari justice ituĩke ya kĩboto kĩa Betty ituĩke ya kũnyitĩkana wona mũndũ wona anyitwa na atwarwo igoti-inĩ atuĩke gũcirithio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩbũgĩ Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina Wakiarie. Na rĩu thingira wa iregi ũrabatara ciringi bilioni 3 cia mahũthĩro mĩeri-inĩ 3 yũkĩte mbere ya bajeti gũthomwo. Ũũ nĩ kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene thingira-inĩ wa iregi Kato Ole Metito ũrĩa uma mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩbango na ũgitĩri. Kato augĩte wabici ya president yabataraga ciringi bilioni 18 o mwaka no yamũkĩrire nuthu ya mbeca icio kuma bajeti-inĩ ya mwaka wa 2025-2026 no ongereire kuga ũũ nĩ kumana na kuongererwo kwa aruti wĩra thingira-inĩ wa iregi na wabici-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte amemba kamĩtĩ ĩno gwĩkĩrĩra kĩũria kana gwĩkĩrĩra nganja mahũthĩro mamwe wabici-inĩ ĩno. What is that granted you? What occurred that the committee is not aware? There is reduction in budget for retired presidents and designated state can also goes on record. Then probably the vice chair. Thank you, Chairperson. Chairperson, I'm Rosa Kinyigo. First of all, Chair, I want to thank. So the justification that is number 3 for this additional expenditure and reallocation is. This is where we actually need to pay a lot of attention because the financial year 2025-2026, which is the current financial year, we were allocated 8,578.9 million against a resource requirement of 18,334.9. That is what we had presented actually before this committee in I think around May last year.
Na atongoria a mung'ethaniro ni mathiete na mbere na kumenereria ikinya ria thirikari kuigwatira thibitari wa Nairobi Hospital makiaria mwena wa Githunguri Kiambu hindi ya igongona ria mathiko ma nyina wa seneta wa Kiambu Karugo wa Thang'wa. Atongoria aya ni maugite President Ruto ni agirire kwiyumiria na gwitheria kumana na ritwa riake kugwetwo ngucanio-ini ino thibitari-ini. Uyu Mathew Ndung'u ari na riboti ino makiria. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ni athiĩte na mbere na gũkĩrĩra President William Ruto akiuga nĩwe mungumania mũnene harĩ mbeca cia mũingĩ, akĩgĩritithania riboti ya thibitari ya Nairobi hamwe na tabarĩra ingĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Gachagua arauga Ruto akoretwo akĩhũthĩra ũheani wa tabarĩra iria irathukĩrwo kĩgĩna kĩnene nĩguo akahota gũkungia wara wa ngukumio kũhetũkĩra ene kandarathi, kũrĩa arauga we gũtirĩ hĩndĩ egwĩtĩkĩra gũkira mbeca cia mũingĩ ikigumio na njĩra iria ithiĩte na mbere na kuhungumio. Gachagua akiuga kũrĩ na atongoria marĩ thirikari-inĩ arĩa wĩra wao kugumia indo cia mũingĩ. Mambo ya wizi ikiongewa Kenya, hakuna mtu ajui mwizi mkuu Kenya ni nani. Yeye wanasema ati ni injury type, ati wachukue kila kitu ya Kenya. Mpaka hii Kenya huyu mtu akirudi atauza Kenya. So mimi mkinipatia ruhusa, sitaki kufanya kazi nyingine sasa. Ni kunusa nusa. Nikisikia kuna kitu amepanga kuiba, natangaza. Na nyinyi mnachukua kelele. Kama leo mawakili, madaktari wamepiga kelele. Mpaka Duale amesema ati Nairobi Hospital ni private. Sasa hiyo Kasongo amewachana naye. Tumeokoa Nairobi Hospital. Amelia, how much is enough William Ruto? Just how much is enough? Unataka pesa ngapi? Lakini uzuri hata akiwa na hiyo pesa yote halali. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka uria nake uma igongona-inĩ rĩa akiuga matigwĩtĩkĩria aithia a kuma nja kwĩgwatĩra kambuni cia mũingĩ, akiuga ũguo nĩ mũgarũ na watho na wĩyathi wa bũrũri. Nake mũrũnawe wa DAP-K Eugene Wamalwa akiuga thirikari yao nĩyo ĩkarũmbũiya mathĩna mothe marĩa magũmĩire ya Kenya. Sasa wameweka 2 billion shillings ati walipe ridhaa kwa wale watoto jinsia ambao waliuawa. And I hope it is going to cover 2023 and 2024. But Kenyans will never take that. Yani itakuwa tu naoa watoto na kulipa ridhaa. It can't work. We want to see prosecution of those police officers. There is a new company called DA ambayo ako anarudisha Adani through the back door. Ports zetu ya Mombasa, port ya Lamu, we see him in the transport sector. Bato anaendelea kunyakua huko. Energy sector, hata mafuta kule Turukana. Stima yetu Ketraco. He is everywhere, we see his footsteps. So we cannot for a minute, for a day, for the next remaining few months Ruto is president, we will not shift our focus from you, Bwana Kasongo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua. Na rĩu spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula nĩandĩkithĩtie kũgĩe na mogarũrũku harĩ mawatho ma barabara arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma andũ 16 arĩa makuire itũũra-inĩ rĩa Malaha barabara-inĩ ya Webuye gũthiĩ Kitale, Wetangula nĩaugĩte watho wa barabara nĩwagĩrĩire ũcenjio na ũrũmio makĩria nĩguo kũng'ethanĩra na matereba arĩa marauna mawatho barabara-inĩ. Edwin Mbugua nĩwe wĩna riboti ĩno. Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhurũkia andũ 16 arĩa marahurũkire hĩndĩ ya mũtino wa barabara-inĩ nene ya Webuye gũthiĩ Kitale, kũrĩa spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula augĩte no nginya mawatho merũ na marũrũ magathĩkwo kũng'ethanĩra na matereba marĩa marauna watho na gũcũngĩrĩria mĩtino ta ĩyo. Ritana rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩkoretwo mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria mũtambo wa kũhũra faini matereba arĩa magarara mawatho ma barabara hau ũrĩa ũrũgamĩtio kũrutithio wĩra nĩ igoti. Wale madereva ambao hawajali wengine wanaotumia barabara lazima wachukulie hatua za kisheria. Mimi nataka kuomba wabunge wetu wa bunge la kitaifa na seneti, mkirudi bungeni, nimeongea na Kimani Ichung'wah kiongozi wetu, look at the Traffic Act and tighten the law on recklessness on our roads. Kuna watu wengi wanaendesha magari hawana license, gari ni mbovu,
hawatii sheria, na ajali ikitokea kama hii, anawacha gari, anaingia kwa kichaka na haonekani tena. Atongorera magwikinyite igongona-inĩ rĩrĩ nĩ morĩtie kũgacĩrithio kwa rũhonge rwa gũtangĩkĩra maũndũ ma hi na hi na thibitarĩ barabara-inĩ nene ya Eldoret gũthiĩ Maraba. Na madereva wetu ni waombe tafadhali, Kenya mzima, sio hapa Bungoma peke yake, kwa sababu tunapoendesha magari kuna black spots ambazo zimeandikwa. Hii Malaya area ikuwe listed among the black spots, ili kwa sababu madereva wanapofika hapo wajue hii ni black spot, alafu you have to slow down ndio upite hapo. Lazima tujiulize, tusemezane, serikali ya kitaifa na serikali ya county, what is our state of preparedness when we have such emergencies like this? Dr. Wanikina, you have my support. We need a renal unit, we need an emergency center, we need all those things you be able to describe. Sasa tukikaa hapa kama viongozi, tujisemezane, tujiite mkutano, tuweze kusaidia watu wetu namna gani. Nake gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka akiuga thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩrĩirie mũbango wa kũgacĩrithia thibitarĩ wa Webuye nĩguo kũhotithia gũthaitĩra na gũtangĩkĩra arĩa mahutio nĩ mĩtino. Ile kazi mlituliza tufanya kama county government tumefanya, kugaramia hii hema, kugaramia ile magari ambayo imebeba mili paka itawapeleka paka nyumbani mahali watapumzika, na ingine yote ambayo tumefanya kama county government. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugwa. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa baratha ya Kameme. Nĩ tũkũhũmũka oro hanini, nĩ tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nitwerute kumatha kirathimo kia Ngai na wega wake. Niamu kurathimwo ni mundu urumbuagia aria matari hinya. Ucio Jehova ni arimuhaturaga hindi ya mathina. Twirute kumatha irathimo cia Ngai. Kwigwatira skiza tune kurathimwo hihinya *811 *227 #. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. This February, Kenya's favorite dating show Hello Mr. Right is serving romance like never before. Make a date with Dr. Ofweneke, Rispa Faith, and Gertrude Mungai every Saturday at 8 p.m. on Rainbow TV. Renew your subscription at 329 shillings for the Nyota bouquet on your aerial decoder or 549 shillings for the Nova bouquet on your dish decoder, and unwrap endless entertainment. Don't miss a moment of Hello Mr. Right Kenya, where hearts open, choices are made, and real connections begin. I felt the energy. The sparks really sparked. Download the StarTimes On app to stream Hello Mr. Right. StarTimes. Enjoy digital life. Asante kwa kunipigia simu.
Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811*617#. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Tuesday bana, on the Gen Z manifesto. The question vijana wengi wanauliza, Kenya's youth unemployment crisis, iko wapi solution? Millions of young people are educated, skilled, but still jobless. Gen Zs speak out raw, bold, and unfiltered. From hustlers to hopelessness. Majama, tuonane Tuesday from 7:30 to 9 p.m. Only on K24 and Kameme TV. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩ amu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na drama ona ciĩgamba nĩ amu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanja thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanja thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Gatha muno makiria ni guthie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Riboti ya Agenda 10 iria yarekereirio kiumia githiru ndiraheana mbica ya ma ya uria bururi uhana no uria cikinyanĩirio. Mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua no aheanĩte mũrũgamo ũyũ gũkũ agĩkũmithia thirikari ya Kenya Kwanza no wongerereku wa ungumania. Kimani wa Ngũnjiri nĩagĩte na gĩikaro na mũndũ gwĩtwo Martha Karua na agatuharĩria ndereti ĩno iria gukorwo ngĩgũtiga nayo thĩinĩ wa baratha ya Kameme TV. Ngamucokeria ngatho inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Wagaki wa Muthoni nĩ njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Nĩtwĩrĩgane. Thengio muno mwiroreri wa Kameme TV na nĩ ũndũ wa gũkorwo kĩrĩ mũtambo-inĩ tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra ya baratha ya Kameme, na rĩu tũrenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mangĩ makĩhutĩtie bũrũri na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ. Tũgũkorwo tũgĩtĩĩka gũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua nĩguo akorwo agĩtũhe meciria make megemainie na maũndũ matiganĩte marĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ twarĩrĩirie mũno ũhoro wĩgĩmainie na riboti ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrugũrio na kũmĩigĩrĩra gĩthimi-inĩ. Rĩu no wega tũkĩigue maũndũ mangĩ o marĩa marakĩhutania na riboti na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no ningĩ no maũndũ marahutia ũteti wa bũrũri wa Kenya. Reke ngũnyite ũgeni Mheshimiwa na nĩ ngatho mũno nĩ gũtũhe ihinda twaranĩrie. Maũndũ mahana atĩa Mheshimiwa? Maũndũ ke tuge 50-50, tugaga maũndũ nĩ mega ona mate mega, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũkĩngarithia gũkũ mũciĩ wa Kameme. Nĩ njũĩ nĩ tũkoretwo tũkĩrũmanĩra na maũndũ ũguo na tũgakĩarangia, no kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine rĩu maũndũ makĩhanĩte atĩ mwena wa mũng'ethanĩro? Ke tuge no tũrathi na mbere, rĩmwe tũgakorwo bamwe, rĩmwe mũndũ agakorwo njĩra yake. Ũririkane twĩ ciama nyingĩ na ciama ici ciothe no irethera, twĩ bamwe tũkĩrũĩrĩra bũrũri, no o kĩama no nginya kĩethere tondũ o kĩama nĩ kĩrenda area yakĩo.
ya influence koguo rimwe ni muritwonaga bamwe na rimwe mugatwona mundu agitwarithia nyumba yake na he kiuria gikoretwo hihi gitari kiragia na anja na rimwe ni githiaga uguo gikonania ta kwina guthingitha mwena wa mung'ethaniro ni uhoro wigimainie na ringi ni atia kuricoka guikara thutha-ini especially ni undu wa no gakorwo ari murirukia wa bendera wa mbere gutini ithurano kabinda gaka na guti mundu ungithura murirukia wa bendera makiria ma mwaka kuma nginya riria ithurano igoka ndireciria icio ni ndeto cia mwaka ukithira kana mwaka muku koguo thaa ici gutiri undu urathii na mbere erutanirie onekane wega niguo ndagika iria gugatuo kuthuthurua kana kurorwa nu mundu akoneka no urakihuranira gituru makiria alright ngwendete twambiririe haha hakurania kuma riria tukirigaine maundu maingi ni mahanikite na undu wa ica ikuhi uria uhanikite mwecimiwa ni turonire watho wa kuramata utonga wa bururi niguo uretwo infrastructure fund ukihetukio kuria thiini wa bunge na uragikirwo kirore na ni njui ni ukiri wakiri ni ukoretwo kirumania na maundu ungirora watho ucio no uri urataririo ati hihi niguo ukurehe mogaruruku thiini wa bururi ni urona tongirehe mogaruruku gutiri undu mwega wa mutongoria uria utongoretie bururi uyu gwitwo William Ruto bandu bothe bembeca itanya ritikoragwo ria kurutira bururi wira rikoragwo ria kungania mbia icu na guciikira mubuko tariu twonire twarutwa kwa NHIF tugitwarwo gwa SHA riu muthuthuria wa mathabu ma thirikari kana auditor general aratwira ati trillion imwe turume ithatu ni ndute mbeca baribari thiini wa SHA o riria andu marathi bitari ukerwa guti ndukuribirwa akorwo wina murimu ukerwa makageria kugia na excuse niki mekwaga gukuribira kana ukerwo mutandao withi maundu matironeka o ringi turerirwo bilioni 11 ni ciurite o cia SHA eo ici bilioni 1.3 ni ya e-citizen na nirio raririkana ati mwana wa cukuru arariba na e-citizen kindu giothe gia thirikari ona mathibitari mararibwa na e-citizen tariu thibitari ya Kirugwea wariba na e-citizen na mbeca ikamba guka kwi thirikari nene ni uko imagine thibitari igitie tubeca twa day to day running kana cukuru igitia irio cia ciana maundu matarereweka na riu ni tumenyete mbeca icu iretagwo bamwe niguo iriwe koguo this infrastructure fund ya trilioni cigana 5 na kindu na ni bindi iri ithurano ikona icu ni mbeca cia gugoka kubaka andu bindi ithurano ndirona undu ona umwe mwega utongoretwe ni William Ruto kana akaurugamirira ugatuika ni wa gutethia andu umuthi uyu ngiuria mukenya aruga SHA ti njega no we atindaga akianirira ati ni njega kai utangietera mundu uria urabewa service ni SHA amigane uge wega wayo maundu macio wagweta marakuruhana na uhoro wigimainie na ungumania guku thiini wa bururi na ungumania ni umwe wa maundu maria magwetetwo hari agenda iria cia gituka ni cibatie ni gukorwo cigikinyanirio na uhoro wigie na ndiko report warora ungihe President William Ruto gikiro kiigana ate hari kurwa na ungumania ndingimunengera letter E kugwa agwite na ngoi bandu bakurwa na ungumania acangire kwingibia ungumania bururi-ini ukiyura kundu guothe ati umuthi rucini kana kumeira turanyita riboti ya ndagitari wa miaka ya muciari wakwa gukorwe munyite na ndaranyitwa ni mabitiekite aranyitwa tondu ni wa kamiti ya Nairobi Hospital na ni maregete gwika uria marathwa na ni thibitari private no boro uria uratukinyira ni ati Ruto mwenyewe ni worenda kuingira thibitari wa migure na ni thibitari private koguo akuga director mandikwe andu magasamona gwa office of the president kana wabicine ya mutongoria wa bururi kwirwa no megwikira ciikwirire kwa ni cia magigi ni cia ungumania ni cia kurega watho wa Kenya na katiba itu na ni maundu
maronania ati riu ni ukora uratongoria bururi na ti watho warora uguo riu ukona maundu macio mothe ti maundu mega mareko bururi uyu thiete ukibinyagiririka na ukirutagwa njirani ya watho iria twigananagia turi ithuothe no nyende ututaurire haha uguo mubango uyu wa tari kwa muhiano kwendia ta shares cia Safaricom cia gicunji gia thirikari na okorwo ni tohoro wigie KPC is it a viable way ya gukuria wonjoria toria tukoretwo tukirwo na tukakiringithanirio na mabururi mangi economy ni ta gukwamenge kwama ungiendia atia mubaibu uria urareta maguta kuma Mombasa ugatwara bururi wothe mubaibu ucio na wawendia witiri-ini wa Kenya urawenderia Uganda ugatwiraga ati riu Uganda ni mena power ya guturugamia tukienda gwika maundu maitu kai utangitumburira utwire niwe uthiite Uganda ukegumba nguo ya Uganda ugatugura wi mwena uria ungi Uganda ni kuagirwa maguta mayo ni pipe yo itu no ni ndu ingi tumenderie tumaboyage rutha tugika maundu na mubaibu wi guku aya ni maundu tukagarurania tuingira thirikari-ini no ririkanage ona ngiendia mubaibu uti kuma Kenya athi na mbere na kwendia shares cia Safaricom kwi maundu magatubea thina na ni tuwi tutirendia nigu tugie mbia ni atwire wega ati ararora akona bindi ya Moi percentage 5 kwegana ni athire na Mbiwoti na Moi makiitaga Mobitelea riu nakioka kwita kiritwa kingi ati ni investor maragura Safaricom no kamwona akenete muno akibura ngengere kuria stock exchange ndatumburire ore mwene tama wona kindu giothe gikiendua ethane ati arenda no na riu nginya indo itecia thirikari thibitari ya private ne ori gwerekere ona ndironire makiuga Adani ni egucoka airport ngugo cute Adani andu a Kenya othe na magoti matinkiuga matirenda Adani mabururi makuraya ta America na Australia marege Adani muge na ungumania gutwike we no we warwa na ndrumeni yaku one mwega no ukorirwo kwina personal interest ya William Ruto kana aria mena muthirikari-ini no makiria muno we na ndiruga kiria giothe na bata nakio watho tirarumirirwa tarura mukawa wa Tuju ona korwa Tuju ena thire ni mabiuranie kiwatho akorwo ni goti rirutite onda engatu mukawa engatu mathaa ma muthenya nengatwe ni andu megoti aria metagwa bailiffs no te gutwara borithi yothe kwingata mundu mukawani wake private oria gutena borithi cia kwigana kapendo andu maburagwe ni mikora oria turona insecurity ithukite thiini wa bururi riu nguga atiriri tameno nene no turie William Ruto acokie tamathi ndiracirira kirindi kuria Ndabibi na Ndabibi mugunda orangagirwa ni GSU Naivasha kuu ni kuonania ni Ruto umacunaga mugunda na mubunge wa Naivasha Jane Kihara riria ari UDA tiga tariu mamenanire riu DCP ni ugita na kanua gake na tape yo ni thiururukaga ati mugunda ucu ni wa Ruto riu ona akorwo Ruto ni arebitha no ungi we no boti wa kureta GSU iture Ndabibi makiria ya miaka 2 kai ari buthagira security apparatus gutunya ni indo guku Kenya wathi kuria ngata Barakoi tuonire raia ikingatwa ni GSU nguririkana the late Johana Ng'eno athukite muno akingata borithi switi gekuraga andu na ciuragire andu 6 ndiraririkana Kakamega ria kuratwikire kwina dhahabu ya kwigana na ku watwarirwo borithi ikibura ni ikiuraga andu kaita mauyu gutukinyia ku ndanyibanyibie ta manegane na kiria eganira na kiria nakio tondu ona ngigia cigana atia muthenya uria akathi na no akathi muthenya umwe akathi kwa 4/6 na akorwo akimuraya muno by 7 indo icio ingi ciothe agacietiga thino na ndakambata nacio tobe tucenjie ngia hanini tondu nejue ni ukoretwo muhari-ini wa mbere muno kwariria maundu megie ihoto cia umundu na kwariria uhoro wigie njuragano iria cikoretwo cikiyumiria na
nä ngå gwetete å horo wä giä report ya agenda 10 na tondå yagäbatiä gå korwo rä ngä gä tungatä ra mamwe ma maå ndå macio report ä no thirikari ärauga atä nä mahingä tie nginya 80% in terms of for example issue ya extrajudicial killings na å horo wä giä ihoto cia å må ndå up to what level mahingä tie Ruto abingagia maundu na kanua no matikoragwo makioneka kuma riria manyitanire na mutigaire Raila ndari arugama kuga na kanua gake ati ne kanura bari erite borithi marathage andu kuguru oria turadirikana Rex Masai arathirwo kuguru na agikua in other words kwira borithi na kanua gake bandu ba kugitira andu a Kenya imoragage ndari akanura kuga ati riu borithi ni kurumirira watho na ati matigeke uria merire marangagire mioyo ya andu kou ni kuga ndari arabera kuraga andu kumanyita migwate andu no maranyitwa migwate ngathiti-ini tukionaga bindi nguga atiriri report yo ya point 10 ni irenda gwikara ote iria ciari na ndiko abingitie na kanua no on the table gutiri undu mubingi ona akorwo ni arugire na riu budget ini ni kurekirwa supplementary bilioni 2 cia gucompensate andu moyo tingigurwa na mbeca ndungitwira ati urituragaga ugaturiba amba wikanure uge borithi igucoka kuraga andu kihorera horera uge itire moragaga ati ni undu ni mathi demonstration kana to ni maracemania uge andu othe mari nyitagwo magatwarwo igoti-ini akorwo thirikari itikenetwe ni uria mareka ungikorwo tugite ogwe uratwira nguthi na mbere na kumuraga ni ndirimwigagira mbeca te icinga muriba we no ende mundu umukonie oragwe aribwe moyo tingikurano na mbeca ungijuria ndingiuga guti undu munene abingitie na abingagia na kanua tondu ni woratwire ithue tuigua nake no kwina mawatho mamwe mahetũkĩtio marĩa mabatiĩ gũkorwo mahetũkĩtio mawatho ta matatũ ũhoro wĩgiĩ IEBC naguo rĩngĩ nĩ ũkĩroretwo wa IEBC wabetũkua abetũkirie na akĩandĩka IEBC yake turari na mubare tukimera tutirakenwe nĩ njĩra ĩrĩa mĩingĩrire nayo no tondu nĩ mĩingĩrĩte marutĩre andu a Kenya wĩra tarore ithurano iria irarĩ mbere iria ciathurire mũmbunge wa Mbere North nĩ iria irathurire MCA wa Mũminji na Wevurore na kuria kungi bururi-ini wone ithurano irathondekirwo na njira ite ya kurumirira watho mbeca irabeanagwo wazi iria cia mbere cia kuthura mũmbunge wa Mbere North na kuria Malava uririkane mburu andu maburirwe mbeca gwitwa indo cia andu kwanangwa na borithi kwaga gwika undu ici cia keri mbeca iritirwe na njira itaramenyeka nguga atiriri ni point iri kwa nkiuga abingitio ngikorwo no gukararia arakararia watho na gwika maundu aria matagirire arageria gutwonia na arathia kiraga andu ati ona ithurano icu ingiangagacinda na kura milioni 3 uramenya uria andu matarakwenda bururi mugima no gatwira ni ugacinda andu ni mambiririe gutaukirwa ni uria Ruto aruga ngamwia ngeikirira kumucinda na milioni cigana 3 kwoguo ni ithue tugibe tondu towe mube meciria makumenya uria ekuia tugie na meciria makumenya uria tukamubinga na uria tukagiririria waganu ucio arabanga mweta mung'ethaniro hihi ni mugite na ihinda ria gwiciria maundu macio no marecirio no tutikarite the na tukarikia no ni maundu magwetagwo na micemanio-ini ukiguite tukiuga ona mung'ethaniro ugikoretwo ukiuga ni ukahota na milioni 5 na makiria ni ndore wajigua njugite ogwo na tutiugite twikite uria ni mundu akoiga individually wa mung'ethaniro na ni mwitikirie no nginya tuge twina kura 15 strong iyo ni njira ya gwikira binya na gwikira aria maturumirire binya no kumucinda ni tukamucinda guti undu ungi ukarutwa agacinda ithurano no iire na njugaga nduraga njugaga ona ici cia 2022 ni kuiire warora uguo onaga ta akwato acio ni atongoria angi maugire uguo we warora uguo onaga ta mukamuhota na gikiro kiigana atia ndikuona uria angigia kura ingikinya milioni 3 kana ona igere
Reke tuhutie ro kaundu kangi mweshimiwa ohoro wegie mathire ma bururi na ne gukoretwo gukiumira miario ihana ta iracenjia ihinda riri na riri ringi gacenjia president akauga kwa muhiano magioka kuingira maugite matigukomba na ne tukionete thiri uri ogithiete ogikuraga as recent as last week president araugire ndego gutigukomba ringi na nikio ringi kuragithondekwo infrastructure fund na maundu ta macio agenda ya igi mainie na uhoro wa mathire bururi-ini how should it be tackled? Tareke twambe tuge atige gutwira ati ndegukomba nikio arathondeka infrastructure fund yo nayo no ta gukomba ungikorwo urambiriria kwendia indo iria twina bata nacio kwendia pipeline kwendia kwendia Safaricom kwendia do githe tindo arikia njana no turicoka tuciebatare ndikuona uria gutira gukomba kuringana na uria managa nkaga mbeca atire ciana itarathi thukuru ni kwaga mbeca ciana makiria almost 1 million ciana cia grade 10 orire mathibitari gute dawa na andu maracokithio ni SHA matekuthondekwa orire twina mathina ma mithemba yothe ena mbia cia kwarithia andu raini State House ya Mabe ena mbia cia kuthiuruka guku bururi-ini akuite andu ingi makibuthagira mbeca nyingi pio akiuga wira uria arutite oriria gutena mbeca ena mbeca cia kwinengera bilioni 17 State House nginya agatuika ati ona White House ya America itena mbeca nyingi teirie nacio na twi bururi utena mbia one mundu ni kianangi ni kihuruji na andu a Kenya mekunye gutu tukithurana ringi ni turore andu mete atongoria mena waigiririki mutongoria ungivota gucokaniria indo cia Kenya na kumenya ni cia muingi ti ciake gucierutithia wira uria ukoni muingi mabuthiro mabata mara makoni muingi wa Kenya na riu ohoro wigie agenda naguo gukinyanirio atia I mean not agenda but ohoro wigie gender ohoro wigie watho wa maiganania ucio no undu ungi naguo koretwo kimurikwo ndenda kuga atiriri ungiona uria ageririe gukiria ngavana Cecily Mbarire no ukwire ati gutigiteo enakio giatumia uyu ni ngavana muthure uramwira njitikiria ngwire na roka agatinua ona tiga ekinyire akirugama wega insist ni ekwaria ari mukirie ucio ti mundu wina giteo na uboro wa agenda ni part of agenda iria araririria no aramukiria akamwira reke ngwire kai uri gitwira maundu mothe nginya twira maritwa meitu urege mundu eugire ritwa riake ti mundu ugatukinyithia thabari ya agenda ngwenda kwira atumia atiriri na iritu no twitethia andu itu twina kura cia kwigana ona tukiuga ni turenda katiba irumirirwe bara bothe ugakora bena mutumia na muthuri makienda giturua nere makoro mena wigiririki ambiriria kuthura mutumia tuongerere namba citu tutige gutinda tukirira tukiuga tuongererwo na ndirakena nyonete atumia mena kiona ni meumiritie muno kuruira iturua ngurani ciama-ini ciothe niguo ndirona atumia ukirai twetheite na aria na muturikia kura tafadhali thura mutumia mwenzako wina wigiririki utakiagite atumia mena wigiririki na ungikorwa beba andu ri thura muthuri tondu na mono tuguthura thura muthuri kana mwanake wina wigiririki reke tugie na utongoria mweru guku Kenya utongoria kurumirira watho no utongoria ugwikira ngoro-ini ciao mathina mandu kiama-ini gia PLP murahe hinya atumia na njira hana ati turahe hinya atumia anake ona athuri kiama gia PLP ni kiama gia kurehe andu othe bamwe na twi Kenya twitaga family koguo kana we mulemavu kana we mundu umete kundu kubinyiririrwe ki maendeleo marginalized kana we mundu wa muthemba uriku kana we mutumia kana we muthuri nafasi yaku ibo PLP na PLP ungirora utongoriani wao ni ukuona uria tutukanite tariu secretary general wakwa ni mundu wina miaka below 35 na ni muiritu munini
wathi kurora ni ukuona ona utongoria-ini twina iritu twina anake twina athuri twina walemavu twina andu othe uyu ni mucii wa Kenya ibeo iria ciothe andu aria othe Ngai atubete turete bamwe tubote kwaririria uthii wa na mbere. Alright, tuguthi uguo turekereirie mweshimiwa no nyende kuigua meciria maku megemainie na mehariria ma githurano kinene onokorwo ni njui ni ukugwetete haria gabere turi o mwaka mugima na kindu no he maundu maramberia kwiyumiria uguo ringi makanjiria kurehe wagagu na kwa muhiano ni andu ni maramurika muno igoti rinene Supreme Court na maundu maria ringi marahanika warora igoti rinene no ria constitution ihana na constitution yario no ria ringi kuratuika kwina majaji mangikorwo matariho urona maundu mahana atia? Ndirona William Ruto already ni aikarire judiciary no ndari areganira arenda riu kumikira mubuko kumikunja amikire mubuko arutage ririenda ndarora ndona ona uria Court of Appeal irekire irathira mucokeria advisor na marutitwo ni High Court na bandu bagwitana cira wigueri tari mwothire ni kumacokia obisi kiundu gitarereweka kiwatho ndarora uria magika shortlisting ya jaji wa Supreme Court uria wirika gwitwo Mohamed Ibrahim nio pengweo nio marenda kuiyuria ati mego shortlist jaji ugwitwa Katwa Kige ni wakiri wa Ruto mundu urakoretwo ingirua judiciary kana thiini wa ruhonge rwa watho akiingirua judge of appeal na ni mwanake uwe watho bau ndigukararia tondu wega kwaria ma no tondu ni wingirua Court of Appeal na nduri uraruta wira ona ndwikarite thi tukuone wa shortlist atia giturua kiria kiri iguru riaku na nduri ono urarikia kuingira wi murango ni ukingira waroria maundu acu ngona riu William Ruto ndareganira ni gwikarira judiciary arenda kumikunja ta karatathi ikie mubuko no ongiugaga uguo njokerie ngatho jaji aria mebwatare ma High Court mabeanaga ruling irarumirira watho jaji aria tare me Court of Appeal mabeanaga ruling irarumirira watho magistrates aria marabeana ruling irarumirira watho uririkana ona katiba nkiuga wina uhuru wa meciria na wa kuruta itua uhuru ucio te thiini wa kiongo giaku utingibuthika koguo aria murarumirira wendi wa andu a Kenya wa kurumirira watho na gukorwo mwina uhuru mugitua matua manyu ni twamubura tharuti we utareka uguo menye we mukenya utani ngithinika na ngirira no ukarira. Do you think ni gugakorwo kwina thina hindi ya githurano and particularly maybe thutha ucio ki watho ni undu wa gukorwo bururi ndurorete weru icigo cia ubunge uria gatiba yugite? Ketuge ni twibitie ni undu wa kwaga kurumirira katiba tondu twagirwo ni gukorwo tugicenjia icigo cia bunge kana tugiciandandura miaka 5 mithiru na riu ni twacererwo rita ria keri rekei tuthio na mbere na twike ithurano ni maundu maingi tutareka no twike na makini tuthure andu magoka gucokia rui mukaro tucoke kwi watho na twike maundu aria magirirwo ni gwika ni gwikwa tondu tariguo na tungiambiriria tungikorwo tukiuna watho tutiagirwo ni gwika ungikorwa kabinda kara kebo gatikinyetie mieri 18 but ona kwaga gwika still ithe tokuna watho ni mebia magutira no ndungiuna watho ati niguo thondeke watho ni twikare tugagika ibinda riu ringi. But in terms of watho na constitution gwakinya ihinda riu andu no magatambura uguo kweli? No atiriri ona bindi no ngikithe tutirekire kubana ugu ni iratamburwa ne uru kwaga gutia watho no tutinkiuga tutikuria kana tutikuthi na mbere rucio no ni tukarunga tondu Ruto ni onanitie biu ndatite katiba na ndatite mawatho ma Kenya ona ngitindo kiuga ndegwika maundu aria uruga tutigecirie wega tukithure team ikureta ugaruruku ne gucokia rui mukaro mwena-ini wa watho turumagirire watho. Ngatho muno mweshimiwa na ngwenda nguhe kanya gaka uge ciugo ciaku cia muthia tukirikiriria. Ni no ndimuririkanirie ati People's Liberation Party ni kiama kianyu na ati nie Martha Karua ni ndugamite ta presidential candidate
ona korwo ndi thiini wa ngurubu nene retwo United Opposition ndina rutha na watho wa kwiendia na gukwira thina uria munene twina u Kenya ni wa kwaga kurumirira watho, wa kwaga kuve andu usawa thiini wa watho, wa kwaga kurora haki cia muingi, gucokaniria indo cia muingi na kuoneka ni ciarutira muingi wira. Wathura Martha Karua mathina makathira o bindi iyo na guti mundu utakarumirira watho munene kana munini. Alright, nĩ ngatho mũno na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twahota kwaria na no tũgũthiĩ tũgĩikara ũguo tũkĩarangagia ũrĩa maũndũ marathiĩ makĩyumĩragia. Nĩ Mheshimiwa Martha Wangari wa Karua nĩwe tũkwaragia nake, mũtongoria wa kĩama gĩa PLP, tũkĩgeria kũigĩrĩra ratiri-inĩ maũndũ matiganĩte marĩa marahutia bũrũri, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo mĩario itũ na Mheshimiwa oro ningĩ tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme, na tũgagĩcokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya rĩu tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri, gĩa na ihinda rĩega. Thank you Kimani na Kameme. Asante sana. Thank you. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily